no akiona riu ni go finalize ni kurekereria turarekereria maundu aya ni haki rangi ni kurekereria mararekereria riu nona uria kuhana kwa ihinda riri na ndirehoka andu aya rangi ndiramenya within between today and tomorrow maundu macio tukorwo tukiugira uhoro na nona uria kurakihana wega. Yes, uguo niguo kurahana riu ni hindi mareka kindu gigwitwo final touches. Tuingira na guku riu ni ukuna tiles ni irarekire gwikirwo ciothe, ceiling ni irekirirwo niyo master bedroom, ceiling ni irekirirwo yothe. Ukirora ni ukuona riu maundu mothe me sawa ma master bedroom, tiga riu kindu gigwitwo wardrobe no cio itigarite hau. Waingira guku ni kioro kia master bedroom na bafu, uguo ni kuga ati na tiles ni njikire. Engineer na araria Gikuyu. Engineer sika microphone moja atirada kuga ati tikete na kioro kioro gika ati kwekera kioro utigete gwikira kioro kioro na hand wash basin. Okay, icio ndo tare very good. Yeah. Oh, nice. Hey, giki getikiga mutu agikome guku acha no kwithambia. All right. Yeah. Good. Haya, toka tushudhiria engineer kuja tuchungulie hapa chini. Kuna watu nimeacha wakipaka rangi hapa chini. Hiyo ni balcony ni. Kuna watu wako hapa. Nikurekia mararekia gwikira kuhaka rangi wa na mbere no acio matigua Gikuyu matiraigua Gikuyu muriega ndiona matiraigua acio matigua Gikuyu turoria kana muriega acio matiraigua Gikuyu. So uguo niguo kuhana for now. Ndirenda guthie na kuria thi tondu ni kurahakwo rangi tarera wardrobe bao cia kwikira power drops icio ndio tutare mbia tire mbeca cia kwikira wardrobe. Nduri mbeca by the way mwiroreri reke ngwire mathiri maria ndakora ni ndirambita guthie mathiko na maundu mangi riu maundu maria ndakora guku ni maingi muno gatuke haha balcony ingi katika balcony kage ni kau no mareketie kau ni karekwa no ukogaika haha uguo mdogo ukahumukira haha ukerorangira bururi. Yes, ngoni mamwe mama jirani maria mareria. Yes, taruto uyu haha ritho na inio no ta state house gakitwo haha ndo kuona haha uguo mbere ugicoka uke hau ni ukuona hena ungi hena uyu ungiuka haha ni ukuona andu me haha makite nio acio hena kanitha uyu haha thi no akiona riu uguo gaka ni balcony kama no ni ukuona hena ungi wi haha hena ungi uguo andu ni ingi we. Yes, uguo niguo kuhana for now. Katucoke na guku kwi engineer tuingire guku thiini nigetha turuthiririe maundu maiganona. Good. All right, so katuge tuikare thi handu he haha riu uguo kai niguo kuhana for now. Kurekia mararekia ni okay. Keu ni kioro very good. Huyo ni muhaki wa rangi kana no? Huyo no wa rangi. No marangi. Habari yako? Salama sana. Unaitwa nani? Naitwa Grace. Nyinyi ndio mnapaka rangi? Yes, ndio tunapaka rangi. Unatarajia kumaliza kama lini hivi? Hii wiki, by the end of this week tutakuwa tumemaliza. Okay. So saa hizi mnapaka rangi ya top? Okay. Very good. Sawa sawa. Unaitwa Grace? Unafanya kazi na kampuni gani? Tunaendanga tu sina kampuni sahi, lakini tuna group tunaendanga nayo. Sasa mnapaka Kenya yote ama ni hivyo? Kenya yote. Okay. Mahali imepatikana. Alright. Sawa, asante sana. Okay. Ucio ni umwe wa haki rangi aria twina guku ini riu uguo niguo kuhana. Ucio niguo cio no ne muthaka pio. Guko ndo tukuingirite niyo master bedroom. Riu guko tutirenda ikuruka tutika interview na mawira mao ma rangi no ni kuhaka marahaka nigetha makorwo makirikiriria kuhane wega. Riu tucoke tuikare na haha uguo na mundu gitwo engineer nigetha tuike
analysis ya kaundu karia turegireire na kuria tukinyitie na niki turabatara hane ho hena the bench aha. So kwanza patia Hiram atusalimie alafu tuende kwa the next chapter. Very good. So Hiram, habari? Mzuri sana. Uko salama? Niko salama kabisa. Good to see you. Yeah. Acha nikumulike kidogo. Kristo nikuongezee kuwa mweupe kidogo. Haya. Unajua hizo vitu zangu zote zimeharibika. Zimeharibikia huko. Oh my God. Unaona mashini zangu zote zimeharibika. Hiyo simu yako utaweka silent. So karibu mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV ni tuoka muthenya ungi na riu ni ugukorwo kinyona muno gikaro-ini giki tondu ni kurikiriria turarikiriria na Hiram no nyende wambe ucokerie ngatho tiga gwikara thimu-ini muno rehe bocokerie ngatho andu aya ni undu wa wira munene uria marutite na gutuhotithia gukorwo tukinyite haha. Yes. Okay. Nindakugeithia muno mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV na mbere nene ni kumucokeria ngatho na kumwira ni thank you. Aria ta mundu muriu Ni uria mukoretwo mugitu support. Tondu gutu support kwanyu niguo gutumite tukinye haha na gututeithia mwina ngoro theru na andu mena wendo. Ngauga ni thank you kuri bothe utunyitiriire na miario na mahoya na indo ciake cia muhuko hamwe na ona aria merutire indo ciao ta okorwo ni ihiga okorwo ni thimiti ni turacokia ngatho. Yeah. So no weciragia ni wakinya ha muthenya umwe? Asa. Ni kiama kia Ngai. Ni kiama kia Ngai. So thank you so much ucio ni Hiram na gwiciria ni akiona maundu ria makoretwo magithie turari live muthenya wa ira haha na ndirenda engineer nake ario hanini na muthenya wa ira maybe no wega tunge thimu yaku ni irahorire unfortunately tutirahota kugweta andu aria maratumaga mbeca muthenya wa ira no muthenya wa muthi tukiri ha gikaro-ini kingi no twende kumenya turonire turatanyaga kuona hakuhi 500 kana 600 tondu turigire twina mathire maingi muno makiria na engineer ha nigetha ataririe mathire maria mamwe mama no nginya tumarihe tutario na mabundi nginya akue marege wira tondu tiarihe thiku ciganona ni undu wa maundu macio ndirari namo ni njikarite iteguka guku na kuo twina mathire ma accumulated maingi muno turatanyaga muthenya ira tukuona around 500 or 600 unfortunately turonire ciringi ngiri girigana ria 60 tutirakuigua girigana ria 60 girigana ria 60 nicio tuhotete kuona. So uguo turonire girigana ria 60 turatigia deficit ya mbia cigana around 600 minus 160 tuone ngiri magana mana ma 40 ngiri magana mana ma 40 riu cio twina deficit ya ciringi ngiri magana mana ma 40 mbeca icio cingionekana no tuhote gukorwo tukirikiriria. So korwo we uratwirorera rucini rwa muthi kana mĩaraho ya umuthi no uhote gukorwo uri part ya mubango uyu no tucokie ngatho muno makiria na ndenda wambe onengere engineer nigetha mbe tutaririe hanini kuria tukinyite na mathire macio mamwe mamo ni mariku tonda guthie no theri na koguo engineer karibu sana. Thank you. Watu wengi wameomba namba yako sana, kwa hivyo utaanza na namba yako kwa sababu sitaki pia tuwe ama kwanza utuelezee alafu tutapeana namba yako tukimalizia. Ile kazi iko mahali tumetoka na mahali tumefika imebidi tuingie kwa madeni. Mafundi hata wajalipwa. Kuna wenye walitupatia material yenye tumetumia hapa wajalipwa. Kuna material zingine kama za wardrobes kumalizia hii nyumba sijapatikana. Kwa hivyo hiyo pia ni pesa. Na pesa ile ambayo ilikuwa inatakana chana vile tulikuwa naongea ilikuwa inatakana tuwe na 600,000. Tutakuwa tumemaliza kazi yote, kila mtu amelipwa, nyumba ifunguliwe kirasmi. Kwa hivyo hizi siku mbili zimepaki. Ikiwa tunaweza patikana na hii pesa mahali tumepakisha, hiyo nyumba itafunguliwa vile tulikuwa tumepanga. Hiyo ndio imetufunga. Na mtu hawezi fanya kazi bila anaweza kujishikilia. Wengine wanatoka mbali. So inapiti
hauna vile unaweza kuwalazimisha. Sasa wamefanya shingo upande, imefika mahali imekuwa mziko. Yoyote ambaye anasikia anaweza kutuelewa, na ikiwa hiyo inaweza patikana itakuwa imetufungua hii nyumba, kazi yake tutakuwa tumemaliza. Yes. Hayo ndio na maoni niko nayo. Okay, so baadhi ya madeni ambayo tuko nayo isipokuwa ya wafanyikazi ni gani nyingine? Madeni ile tunayo, tuna madeni ile ya vitu ya kufanyia kazi. Grills. Madeni ya vioo. Kuna ile pesa ilikuwa imetolewa ya grills na mama, nafikiri mama ama baba fulani, lakini haikutosha kwa sababu tulikuwa ile ilitolewa ilikuwa ya madirisha ikawa less. Ilitolewa ikiwa chini ikapiti kwa sababu vyuma imeongezeka. Nilipopiga hesabu kama vyuma vichaongezwa. Ikafika mahali Kenya hawana material ya kutengeneza vyuma. Sasa pay ikapanda. Kulikuwa na issue ya tax. Wakati tuliruka Januari serikali ikaongezea tax. Ikawa material ya kutengeneza hizo vyuma hakuna. Na nafikiri ni kila kitu iliongezewa tax. Kila kitu. So ile pay ulikuwa umepika inakuwa times 2. Sasa hata kama ule alikitolea ilipiti iwe mara 2. Na hakuna venye ungerudi kwake umwambie ongezea ni mara 2. Ni kweli. So hiyo ndio part of inaleta madeni. Vitu kama za wardrobes ndio patu ambao zake hakuna. Vitu kama ceiling pesa ilipatikana ndio haikutosha. Tumejaribu hapa chini nje kuna mahali ya kumalizia. Tiles pia ikakuja ikawa mara 2 mara 2. Vyoo, hand wash basin, vitu kama hizo zinahitajika na pesa hakuna. Wafanyikazi wenye wanafanya hizo vitu zote yafaa walipwe. Kwa hivyo wafanyikazi iko tofauti na madeni ya vyoo kununua vitu. So inapiti wenye kutoa vitu wanataka haki yao. Wafanyakazi wanataka haki yao. Sasa ikifika hapo ndio naona hata kazi kama tungekuwa na hiyo pesa tungefungua hiyo nyumba zamani. Lakini kulingana na utoko wa pesa ndio nyumba imejifuta mpaka mahali tumefika. Najua tumekaa kwa muda kabla turudi hapa hewani jana, tulikuwa tumekaa kwa muda kabla tuambie watu tunahitaji pesa na hapa ndio of course nilisema siku wa karibu nilikuwa kwa shughuli kadhaa za mazishi na nini. So zika accumulate. Hiyo ndio imefanya kutofahamisha jinsi vile tulivyo. Matatizo fulani imekuja ikaindafia ndio mambo ikakuja kila kitu ilikuja ikapanda. Ndivyo mambo imekuwa. Yes. So tuko hapa leo ili tuweze kumalizia mjengo mugiuga turekie no tuhote kurikia na of course Ngai nĩ gũtũteithĩrĩria tuhote kurikia tondu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũgĩthiĩ kũrĩa YouTube nĩ ndapini na mbere tũgũtũmĩra namba ya mũndũ gwĩtwo Hiram Njoroge Kamau kana Hiram Kamau nĩyo 0723910582 0723910582 na tũraina ithabu rĩnene there's around 600k muthenya ira tũrahotire kuona 160 onako tutirari na thimu tondu kaingĩ nĩ wega rĩmwe andũ aya magĩtũma tukamagweta. Sinajua engineer ni muhimu sana watu wakituma tunawataja. So wakati simu ilizima we had no option. Hatungejua hesabu yangu yetu imefika wapi. Na hatungejua nani ametuma na nani hatatuma. Kwa hivyo sasa leo tuko hewani. Kila kitu iko sawa. Hakuna mambo ya kusumbuka ati power back. Simu iko na moto. Yoyote anayesikia hii kilio tunalia kwa kupitia kwa jina la Mungu anaweza kutusaidia. Na hii maneno tumalizie. Mahali tumefika tuko injury time. Ambapo kumalizia. Na injury time ndio inakuanga ya muhimu. Ni kweli. Yes. So that's why tuko hapa na nyumba ino injinia hii nyumba tunafungua very soon. We are hoping by next week tutakuwa tukifungua hii nyumba. Lakini kabla tufungue lazima tuhakikisha hizi madeni zote tumelipa na tumeweza kufanya faida. Hakuna mtu hajui wakati unafanya inaitwa finishing. Finishing ndio kila kitu. Finishing ndio nyumba. Nyumba kusimama si issue. Kusimama hata inasimama na siku mbili. Lakini kuimalizia ni kazi ambayo utafanya hautarudia.
kwa sababu wakati tulikuwa tunaijenga hiyo ni kuwekelea mawe. Kuwekelea mawe unapoimalizia ndio upake rangi. Hakuna haja ukimbie tena utarudi tena rangi, kwa sababu hiyo rangi ni bei kali, hiyo madirisha ni bei kali, hizo vioo ni bei kali, tiles ni bei kali. Kwa hivyo hizo vitu ni vitu za thamana. Kwa hivyo inakuchukua muda ndio ufanye hiyo kitu. Ndio umalizie kionekana vile kinaonekana sasa. Yes. So tunajua tumetoka mbali na ndore mari hana mutite mbeca nyingi muno makiria. Tutikae gukua ngoro tukirikiria wira uyu. Najua engineer, kuna mtu tulikuwa tunaongea na yeye juzi. Rafiki yangu tusitashinda nikimtaja, amejenga hapa juu kidogo. Nikamuuliza bwana, kwani ulikuwa unatoa wapi pesa kwa sababu nyumba yako iliisha haraka hivyo? Akaniambia brother, imegonga mwaka. Si ati nilikuwa na haraka, ni vile ulipata nikiwa finishing. Lakini imegonga mwaka. Hapo ndio nilijua hata tumejaribu. So ndio shoka kwe mundu wito Hiram nigetha Hiram tia kunyita ruthia nyumba no nginya rike ndoke nyita ruthia nyumba no nginya kurika ngai witu na hinya. So tuhe namba yaku ya thimu na unengera thimu njikare nayo nigetha andũ arĩa megũkorwo magĩtũma nĩtũkorwo tũkĩmarecognize mũthenya wa ũmũthĩ tondũ thimu ĩho ndĩkũhora ta ira. Tuhe namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582. Yeah. Mundu witwo Golden Bazaars, namba ya engineer turaheanire muthenya wa ira, ona umuthi no tukumiheana nigetha tuhuthie uhoro. Engineer one haha no kumiheana actually, na muthenya ni twaheanire namba yake, na tungikorwo hihi ni muratuma message na tutirona no gogo turirikania no tu complain nigetha tuhote kurikia maundu macio kuri andu ndumeire inbox ine yakwa ya WhatsApp. So namba ya engineer tukia kuheana niki mashwari Golden Bazaars. Utija kuheana no gatwagire kuona message sawa. Ugo Golden Bazaars so pia utohora muono ati huwa na assume text zile zinaitisha namba. Golden Bazaars pia kuingira hau tu namba turaheanire muthenya wa ira na nginya kuri andu ndumeire inbox. So na ndikito tienda gutukania namba ici haha ria turaheana ya Hiram twenda kuheana tukirikiriria kana tukamikira haria thiini tukamipini haria thiini wa video no. So heana namba yaku Hiram. Namba yako ya thimu ni 0723 910 582. Shokera ringi 0723 910 582. Sorry 582. 582. Yeah. Okay. So no wega kuga ati Golden Bazaars ni ahorera. Tukuheana na pia tukirikia ona no kumiheana actually nigetha mundu wothe ukwenda kumunyita ni ukorwo agikati ira nguci twagire bado na confusion ndio wa thimu yaku kuhora na koguo thaa ici ni thaa thita na 43 niguo thaa thita na 50 sorry he mbeca cioka thaa ici thaa thita na 43 twaingira uguo live ciringi 3,000 na 181 kuma kuri mundu retwo Hiram Kirago. Uguo right now Hiram thank you very much. It was very unique retiri andu aingi. So nitwamukira ciringi 3,000 tukiingira haha tuma na ciringi 66 thaa ici twina ciringi 69 nitwamukira ciringi 200 kuma kuri Mary Karongo. Thank you Mary Karongo. Thaa ici twina ciringi 69 na 900. Ngai wa moya murathime inyu mwambiriria gutuma turikiririo horo ina Ngai ni aguturathima na wira uturutite twambitie kunene twambiriirie kuria kinamba and here we are na Ngai witu ni mwihokeku na ikono hote ginya kuya link ino ya YouTube utume group ine we nacio please waya link ino utume group ine giwe nacio mere tu live nigetha mahote gukamba tuikiririe kanyamu tuhote kurikia horo uyu ni turabatara kagina kega na Pastor Rose joiga barodi ukajikia gwa kuruga chapo ngwezi ni muthenya wa kuhingura muthenya cio ni urakuhiriria. So bonike thejire tukuheana namba ya mundu gwitwo engineer tukirikiriria haha na no tugucoka tumipini thiini wa video no haria thi. So please tutapeana sawa tuko tukiheana tombe tuheane ya Hiram tombe tuone mbeca coke turikiririe na engineer ona yakwa ndurigite ni nguheana ndiraheanire tondu ingikuhe yakwa ri ona kondo ina engineer ni nguhota gutumira engineer. So
mathai hatu thengio rigara thimo imuno thengio makiria na mundu to bansi ne ciroka Joyce Wanyingi ne to maciringi 500. God bless you so much tamakariu ne to kurikia mwako mundu gwitwo bansi wa Johi ne to maciringi 500. Ngai witũ kũrathime muno makiria ni twamukira okay no tuthiĩte wega so cokera namba yaku hira namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582 yeah gũkũ ĩna rakana ingĩhire 0723 910 582 yeah nĩ twatũmĩrwo ciringi 2,000 nĩ mũndũ gwĩtwo Recho wa Ngũi Kĩmani ekũrĩa ndikane Florida. Thank you so much Cecilia Gathongo thengio I sent mine too. Asante sana Cecilia, God bless you. Nduno magathi na mbere na gũtũma thaa ici twĩ 7,000 tu tũgĩũka tuma 66 na ici twĩ 7,900 no tũrathiĩ na wĩra ũyũ no nginya tũkũũrĩkia tondũ Ngai nĩetĩkĩrire tũwambie na harĩ kĩrĩa gĩtũmire Ngai etĩkĩre tũwambie na nĩ njũĩ no tũkũũrĩkia twambĩrĩirie na gũita mũthanga mahiga tũgĩakaga nyũmba ya kũiga indo tũgĩũka twambatĩte tũgĩkinya roofing tũrahaka rangi wa nja rĩu twĩ rangi wa thĩinĩ tũrekĩra ceiling rĩu nĩ rangi ũrahakwo ceiling-inĩ ĩyo maũndũ mathiĩte marĩkĩrĩire maũndũ maingĩ nĩ tũrĩkĩtie tiga no mathire twĩ namo actually na reke ngwĩre bũrũri wothe Ngai ambĩrĩirie nĩguo na kĩambĩrĩria rĩ ambĩte kũmba kĩrĩkĩrĩro akĩamba kũmba kĩambĩrĩria yeah very sure kũikorwo mabiũ wĩna ciringi ciaku 500 ciringi ciaku 1,000 2,000 5,000 10,000 20 ndoigire no ngĩtũhe 50 ũgũkorwo ũgĩtũnyihanyihiria mũrigo wa mbeca iria twĩ nacio wa mathirĩ marĩa twĩ namo tondũ hĩndĩ ĩyo itarokaga gũkũ live mathirĩ marĩa marakombetwo nginya nĩ ndĩragera kũndũ bara ndona handũ ya ngahinga icio cia ngari irarĩ handũ iria ndiramenya twĩ na thirĩ wake na ndĩrathitũka mũno but we thank God tondũ andũ acio nĩ ega na nĩ matũteithĩrĩrie kũhota kũruta wĩra ũyũ ona gũtarĩ mbeca na rĩu nĩkĩo tũracokire online mũthenya wa ira na ũmũthĩ ona rũciũ njuĩ no tũkaingĩra online ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ngũkorwo mwaka-inĩ ũyũ kwambĩrĩria thaa ici nginya ndigĩrĩre nĩ warĩka ndũgamĩtie mĩhang'o yothe yakwa nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twarĩkia wĩra thengiũ mũno mundu gwitwo Joyce Gakuru na watũtũmĩra ciringi 500 ma 50 Ngai witũ kũrathime mundu gwitwo Richard Twika no watũma ciringi 3,000 Ngai witũ kũrathime ciringi 200 nĩ ciatũmwo nĩ Jane Datho asante sana God bless you tucokere namba ya thimũ mundu gwitwo Hiram namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582 yakoria na mũmero nĩgetha wanĩrĩre 0723 910 582 Dauti 0723 910 582 0723 910 582 Thank you, Joy Mushogu. Congrats for the good job. You have done a tremendous job by supporting Hiram Somei. Thank you so much. Maleki Hana, I sent something, but I will also say until this family start. God bless you. Thank you. May God bless you. Mama ita batano, kana maita 10, ni kuhanda urahanda. Na gutiri mundu handaga kaga kugetha. Na reke ngwire ona tukihandaga reke tukahandaga kundu ta guku. Tondu mundu urahanda kundu ta guku. I have done a lot. Maundu wahira munio maundu marĩa ndana rũgamia na ndũgamĩtie nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ kama ina kando I have used my own resources I have done a lot gũtigĩrĩra atĩ nginya maundu maya ma gũthiĩ live kwĩna data na kĩ maundu macio ndagũteithia data ndagũteithia maruta aca ngwĩre ũndũ ũmwe tarĩu andũ arĩa othe moyaga video rĩ nĩ marĩhagia ni barothi ndũrĩ wandĩhio ndagwĩthio na ndururu na nĩ ũrũgamaga nani as a brother as a parent na nĩ njokagia ndagwĩthia cia maguta na ndururu so kĩũndũ gĩkĩ nĩ sacrifice tu sacrifice ndiamenyaga no tũkinye haha tũkinyĩte tondũ korwo nĩ ndamenyaga tũgũkinya haha we gĩthario ndĩkoretwo ĩ hũthũ na koretwo ĩ haritũ mũno rĩmwe ndanako ona tarĩu ũmũthĩ cukari nĩ ũngĩambata pressure nĩ ĩngĩambata tondũ twaikara thĩ tweka mathabu macio ma mathirĩ we
ndera engineer he mundu ngai mbeca icio the cikuma ku. Can you imagine? But we trust God. Ona icio cironekete ciothe tutiarĩ nacio no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ atũmire mbeca icio cionekane na nĩkĩo mũĩ tũhotete gũkinya haha tũkinyĩte na koguo we ũratũma ũkĩmenyaga nĩ kũhanda ũrahanda na nĩ ũkagetha. Tarora mwaka mũthaka ũũ tarora gathambũrĩro kau ndekĩrwo rĩ mwaka ũcio gũthakara. Can you imagine? Tiga nĩ inyuĩ tiga nĩ Ngai tũtingĩhotete gũkinya haha tũkinyĩte. Ngai agatũhe aratega andũ ega andũ mendete Ngai andũ mena tha nĩguo gũtirĩ andũ mahana ta James Mucogo thengio mũno makĩria. Emily Njue nĩ atũma ciringi 500, mũndũ gwĩtwo Ruthu Wachira nĩ atũma ciringi 1000, mũndũ gwĩtwo Joyce Gakuru ngwĩciria nĩ wĩcio atũma ciringi 550 na mbeca no iroka mbeca no iraingĩra. We thank God for that. We thank God for that. Icokera namba yaku hira. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582. Toyoka haha tuma na ngiri 66 rĩu twĩna ciringi ngiri 77 ũguo twĩna ciringi ta ngiri 11 so far na ika icio twaingĩra haha ndĩrenda gũtiuma nacio twacokeria Ngai ngatho tũtiuma nacio nĩ andũ aya maheana na nĩnjũ no megũthiĩ na mbere na gũtũma. So hira mũrĩguo kuga atĩrĩrĩ thabarĩ ĩno yothe ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya wĩtĩkio. Gũtirĩ kĩndũ twarĩ nakĩo tũtirĩ kĩndũ twerĩgagĩrĩra. Ithuĩ twathire ngĩoya video ũrĩa mũndũ oyaga video na Ngai akĩhingũra mĩrango. Ndakwĩra ma tũtirĩ twaheo mbeca nĩ politician tiga tũkĩmumakia. Tũtirĩ twaheo mbeca nĩ politician haha tũtirĩ twaheo mbeca atĩ nĩ makambuni manene. Mbeca ici nĩ iria mũtũmaga 1,000, 500, 200, 100, 2,000, 20,000, 10,000 ũngĩagatũma 15,000 ũngĩagatũma na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu na mũndũ wothe ũtũmaga kĩu kĩnini akoragwo nakĩo. Tũkamũcokeria ngatho mũno. Ndũrĩ hĩndĩ ũkaga kũrathimwo tondũ angĩkorwo tũhotete gũcokanĩrĩria mbia icio ciothe kũgerera ngiri yaku na 500 maku na 2,000 ciaku na nyũmba ta ĩno ĩkarũgama. We really thank God for that. Tondũ tiga nĩ inyuĩ I believe thabarĩ ĩno ndĩngĩkoretwo ĩrĩ hũthũ na hanini no tondũ Ngai nĩ endaga mũndũ gwĩtwo Hiram mũthenya ũmwe ka witness mena Isaac atĩ Ngai nĩ ekaga nĩkĩo ahotete gũtũkinyithia haha tũkinyithĩtie na tũtirĩ hĩndĩ tũkaga gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũĩ kũrĩa tũrutĩte harĩa twambĩrĩirie harĩa Kĩnamba Macharia no oige Macharia harĩa Kĩnamba ũrĩa Samcom no ige kũrĩa tumĩte. So we thank God for that. Na koguo we ũratwĩrorera no korwo ndũrĩ na kanyamu no ũhote kuoya link ĩno ũtũme group-inĩ fulani tũhote kuona kĩgĩna kĩnini ona korwo tũtikũhota kũmĩti ithabu rĩu mũthenya wa ũmũthĩ no tũgacoka haha rũciũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuongerera. Na nĩ twatũmĩrwo ciringi 200 nĩ Angelina Raphael, God bless you so much. Nĩ twatũmĩrwo ciringi 200 nĩ Naomi Mwangi, Ngai witũ akũrathime. Juliet Wacuka kuma kũrĩa Bobby US nĩ atũma ciringi 3,000, Ngai witũ akũrathime. Nĩ twatũmĩrwo 1,000 nĩ Gabriel Njue, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na kwa ihinda rĩu twĩna ciringi 82. Ũguo nĩ ta kuga atĩ so far kuma rĩrĩa twaingĩra haha twĩna ciringi 15,000 tondũ tumange na 66. Ũguo ici twĩna around 15,000. Emily Njue, thank you so much. Ndĩrona ukiuga group-inĩ no watũma nĩ twamũkĩra mũcango waku. Lecho Kimani aroria kana hega buroti gatigaru. Lecho Kimani nĩ ngũheana namba yakwa haha tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha gũgĩko gũtingiaga ndeo nĩ kwĩna twĩrĩ tũtigaru ngũcini tũko tũkeranĩria nĩgetha ona harĩ ũngĩ mũtumia wa tũranĩirie nake na by the way mũtumia ũcio rĩ ndikwenda tũmũgwete mũno tondũ ingĩ nĩ maravoid kũgwetwo no nĩ aroigire nĩ ekũheana riko basi nĩ ekũheana riko ũguo tũkĩrĩkia ũguo no kũmwĩra nĩgetha akorwo agĩtũma mbeca cia riko nĩkarehwo nginya gũkũ. So God bless you so much. Na mũndũ ũngĩigua nĩ ekũhota kũheana kĩndũ kĩndũ gĩtarĩ mbeca ta rĩu igeni ekũheana riko ta rĩu oiga niĩ nĩ ngũgũra gĩtĩ nĩ ngũgũra kĩna you are welcome. Tũragũkaribisha gũtirĩ kĩndũ tũregete ũngiuga nĩ ũkũgũra gĩtĩ ta kĩu kana metha ta ĩyo kana wardrobe ta ĩyo kana TV maybe kana uga nĩ ũkũgũra wall unit yote tũragũkaribisha you very much welcome. He mũndũ waigire tũkĩrĩkia ũguo tũmwĩre andĩke mũruti wa wĩra no ũgũtũra mũrĩhaga nĩ njũĩ etereire tũrĩkie ũhoro ũyũ nĩgetha eke atĩ sisi hatuna shida ye wao Kena S oiga nitanunua saa nguci nĩ thaa ya rũthingo. Thank you very much. Kena S, thank you so much. Nĩ tumete kũraihu turarĩ nawe kũrĩa kwarethere ndira na ũraheana kĩndũ twarĩ nawe kũrĩa rũai ũkiuga nĩ ũkũgũra itangi. Ngai witũ akũrathime Kena S na hau iroima hagĩe na overflow.
Nona mundu ucio akiaria uguo kwanja akiciria kindu ta kiu kiria tutareciragia. Very good. Nona ni tucirĩtie ũhoro ũcio. Acha. No ni arathimo muno ni Ngai. Na mundu wothe ũrĩkia kanyamũ gake haha. Thengiũ mũno Ann Kiboko wĩ kũrĩa US na watũma ciringi 1000. Mundu witũ Naomi Kitheka na watũma ciringi 100 Ngai witũ kũrathime. Tabitha Mbogo na watũma ciringi 500 Ngai witũ kũrathime. Jemima Njũgũna na watũma ciringi 200 Ngai kũrathime. Mbeca no iroka. Ucokerere namba ya thimũ nigetha mundu uratũma tũhote kũmuona haha. Namba yako ya thimũ ni 0723 910 582 0723 910 582. Iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra. Muthenya wa ũmũthĩ turenda at least to meet half of the amount ya kile turabatara 440. Target itũ ĩrarĩ ya 600 tũrareduce na 440 girigana ya 60 turatigia 440. Umuthi tungikinya matatu ndui ni wega tuko tutigitie igana ria 40 na ni njui riu aria meguka nao mone video no nimekuhota gwika ati nimekuhota guthii na mbere. Aya mundu oria watoto Grace Muriuki watoto wakina Hira mwako how ni buy nguo. Haya tucokeria kiu na ihenya. Okay. Wambui uria wi form 4 na 17 years. Wambui ucio wi form 4 na 17 years. Na koka boy karia ke class 6 kena 14 years. 14 years. Na koka iritu gaka ke class 4 kena 10 years. 10 years. Yeah. So 10 years, 14 years na 16 years. Yeah. Twere ne toiretu? Twere ne toiretu kauga class 6 na wa form 4. Na wa form 4. No. Wa class 6 na 14 years, wa form 4 na 16 years. Na kauga kene kahi kena 10 years. So gwiciria kiu ne twacokia. Mundu wina kiurio giothe, ona wenda guturia kitikiro imati ya engineer ha ne utwira ungigwa ni gutugurira set ya dining citire goro by the way. Ndaigura engineer arameta dining suit. Ungigwa ni gutugurira dining suit. Very much okay. We shall be happy. Nitugukena muno makiria. So nituthiite wega muno makiria. Thengi muno Dorcas Muthoni ni atuma ciringi 500. Nitwatumirwo ciringi 200 ni Florence Rigine. Nitwatumirwo ciringi 3000 ni Bethi Mwangi. Nitwatumirwo ciringi 3000 ni Esther Wanjiru kuria Esther Wanjiru Kimani AD atumana wa Udremit. Nitwatumirwo ciringi 200 mathate ni Peris Delito. Makena riria turagweta ritwa riaku haha na wende tu turigwete. Matuikirie kanya turigwete. Lydia Kamanda no atuma ciringi 200. No ngita gwetete haha. No ngita gwetete haha. Mbeca ciokire guka. Nitwatumirwo ciringi 200 o Lydia Kamanda thengio ni ndakuona. Na thaa ici twina ciringi 392 na 750 tutorete 100 na tuoka cie 66. Ithu ucio ti Ngai. Ndakwira. Na gutiri ungi uhana. Mbeca icio tuma nacio. Tutiuma nacio. Haya, Margaret Ndirangu netumira ciringi 1000 2 na 700. Oi, akorwo he mundu wina favor niwe mundu gwetwo Hira. Ndanakorwo na project nyingi no favor ĩrĩa wĩnayo nĩ nene. Reke ngwire. Favor ĩrĩa wĩnayo. Ngai ni hari kindu kimwe ni ona hingo ciothe ngihoya. Ona o muthenya tugiuka live nĩnjĩraga Ngai. Maundu maria mothe tugwika ciugo ciothe tukwaria ituke cia kwendekana muthikiriria uria uguthikiriria na erorere maundu macio mothe Ngai akorwa mutongoria taru muthi hakwa ona mwiroreri na muthikiriria agwo muthe na stress tigori tiga barothi ucio rauga atia na sukari ndio kwambata ungenda gutheka ndiratheka twakija twaheo ithabu ni engineer. Okay, nituku expect undu ta ucio tondu tutirega gwika mathabu na turamenya kwina mathiri nikio tutaramuragia muno na riu riria twira twarigwo Ngai ni nako Wambui wa Njĩhia ni akugeithia muno arauga ni niĩ ngaruga mukimo muthenya wa kuhingura Wambui ugoka na sukari agiye muno Wambui wa Njĩhia turutaga wira nake kuria gwa Kĩgwa FM. So thank you so much Wambui wa Njĩhia Ngai tũkũrathime muno makiria na ndio ni agakorwo kwa muthenya wa kuhingura. Ndwire ngwira atiriri kiundu giki giothe kirehetwo ni Kigoco. Kigoco tondu tigathikageria Kigoco ndugi amenye ni guka testimony ndungiri beneficiary. So ucokageria Ngai ngatho.
Cecilia Kiende nĩ atũma ciringi 100 Matha Mũgo nĩ atũma ciringi 100 Ngai tũmũrathime mũno makĩria Kathiri Ndei nĩ atũma mwana kenda Ngai tũkũrathime Nancy Hunja nĩ atũma ciringi 500 mũndũ ũgwĩtwo Margaret Ndirangũ nĩ atũma ciringi 1000 mbeca rĩu citũ ciĩ 95 no tũrathiĩ 95,000 Mwathani nĩ we ũcio. Haya tũhe namba ya thimũ rĩngĩ. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582. Yeah. 0723 910 582. Angĩkorwo Barothi ndarĩ aranoga kuma mweri wa 10 Kai Mashujaa in short Mashujaa last year ndũrĩ wanoga. Angĩkorwo matirĩ ndanoga onawe mũrore ndũkanoge. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩgũtũkora mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mũndũ arĩkoraga atĩ nĩ wambĩrĩria biacara ũgekora wĩ harĩa igũrũ. Bas nĩ ũndũ wa kwaga kũnoga nĩ project ĩno. We thank God for that. Na thegio Mathai Hatu kũrĩa Germany. Mimi nitanunua sufuria za kupika mchele lakini mwisho wa March mwanzo wa April. Thank you so much. Yes. Asante sana. Na umenya Mathai Hatu nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩtũma every time twathiĩ live no nginya atũme. Anjĩraga kaba ndũme Barothi 1000 na gũtũma mena Mũmbi. Hena mũtumia wĩtagwo Mũmbi heta gĩtĩo nake UK. Na andũ angĩ haha ndũire nyonete nginya ũrĩa ũratũheire mbia cia curtains. Oh, 120k my friend. 120k. Ũrĩa waheanire cia dirisha 75k, ũrĩa waheanire cia itangi 70k. Arĩa matũmĩte ũhinge mũrango na icũhi matũmaga 100 kĩambĩrĩria-inĩ. Rĩu kwanja ũcio no ũtũmaga rĩu kwanja kamba ngeciria nyonaga thimũ ĩyo ngaririkana 100 rĩmwe. Iria ciatũmire wane thote mbaũ ũkamuka nĩ ũkũhingĩte. Ti ũguo ndaikaririe ũguo mwĩroreri ndaigua ta ngũgũcana. Na nginya arĩa matũheire cia baby shower, arĩa ma-organize igongona rĩa baby shower, arĩa matũmire rĩtuĩke successful, nginya andũ ta Joe arĩa matũtwaraga live na mũndũ ũgwĩtwo Joe akorwo nĩ ũranyona ũnjarie tondũ tũbataire gũthiĩ live hĩndĩ ĩyo ya igongona rĩa kũhingũra nyũmba. Tũraria ũhoro wa kiumia gĩũkĩte. Mwĩroreri angĩkorwo nĩ ũkwenda tũhingũre nyũmba ĩyo next week, rĩu nĩ ihinda rĩa tũtirahingũria nyũmba na mathirĩ mene. Tondũ wona mwahingũra nĩ kuuga nĩ mwarĩkia nyũmba. Tũngĩtica tũhingũre nyũmba tũtarĩkĩtie kana twĩna mathirĩ mene, mathirĩ ũcio ndũkarĩhwo. Nĩ mahĩtia manene mũno makĩria. Na mũndũ ũcio ndangĩkorwo mũkenu. That is it. Lucy Kariuki nĩ atũma ciringi 100, mũndũ ũtũ Peres Wanjiku nĩ atũma ciringi 200, Ngai tũmũrathime. Joyce Kariuki ciringi 100, Ngai tũkũrathime mũno makĩria. Thaa ici twĩ 95 na 852. Lucy Kĩirũ thengiũ mũno. Florence Gine asante sana. Mary W Jeho asante sana. Kenaesa Igacia gũtũma na Western Union. Agani nitakutumia Barothi. Sawa, you send Steve Harry, it's true Barothi hila makona kibali hatuchoki. Kama favor ya mimi nayo. Very much. My brother wina favor. Naona project nyingi. No project yako go that 6M. I mean as in how? Ndio ingira nginya nyumba. David na rĩrĩa wainũka warora ithaka ũguo ũgakira ũguo na ngoro kamwĩra ithaka ũngĩmenya kũrĩa ũndoretie tondũ tiganĩga kũrũgama na Isaac matũtingĩre haha korwo wa mũikĩirie moko no kĩrwo mũtige thibitarĩ ũguo werĩtwo mũtige irarĩ tondũ Wanjiru witũ ararĩ mũciĩ ndamera atĩrĩrĩ mamwĩte ithaka nginya riri ũrĩa naguo ũcio mwana. Can you imagine ona ũrorete ithaka ndagĩka ĩno ndũngĩgĩa na wathe wa mwĩrĩ. Wow. Nĩ aramenya kĩroho-inĩ nĩ araiguithĩka hena ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ona Valentine Day akenire mũno nginya ũkona nĩ ta arenda kũnyita kahũa wega. Na andũ nĩ marona nĩ wambia kũhũta tondũ ta rĩu mũrĩa-rĩ ndĩrĩ mwathiĩ Gahira mmeo nĩ yake Majoe ana Gahira always hungry kwa unabeba chai maji nginya mũtumia mũgũrĩa thamũthia kuaga ĩtũ ahũta nĩ atũtanga mũno. No Ricardo. So okay, it's all right. We thank God for that. Na thengio mũno nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo merutĩire na njĩra nene. Mũndũ wĩna ngiri ciake 3 hau, ngiri ciaku 2, ngiri yaku gũtirĩ kĩndũ tũroria, ngiri ciaku 5, ngiri 10. Mama angĩkorwo wĩ haha na nĩ ũraiguithĩka na nĩ ũĩ Ngai nĩakũhotithĩtie gũtũhe ngiri 20. Ndũkaikare nacio tũhe tu tũrĩkie mwaka ũyũ. Angĩkorwo wĩ haha na nĩ ũraiguithĩka gũtũhe ciringi 30,
tuhe tu aikuwe hana ni tuhe ngiri 40 ngiri 50 60 igana Ngai witũ akũrathime kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo kũringana na ũhoti ũrĩa wĩnaguo ona wa igana ona wa 50 ona wa meri wa matatũ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku tũrenda kũringana harĩa Ngai akũhotithĩtie he mũndũ wĩ haha hira mũnene aiguithĩka ena ũhoti wa gũtũhe nginya ciringi ngiri igana rĩmwe angĩkorwo wanerĩra hira mũkĩndũ no kũiga mwaka ũcio ndũgathĩrĩire tũmĩte kĩndũ nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria maũndũ maya angĩkorwo wĩ hau biũ na no ũhote gũtũmĩra kanyamũ Ngai witũ nĩ egũkũrathima thengiũ mũno Grace John atũmĩra ciringi 300 Cecilia Gacicio no atũma ciringi 500 na rĩu twĩna ciringi 96 na 652 we thank God for that mũndũ ũngĩenda gũtũma na Western Union namba ya hira mũndũ 0723 910 582 0723 910 582 niĩ nĩ hotire ndaigua nĩ ndeyunanda okay brother nĩ kwĩrutĩra mwĩrĩ na ngoro meciria tũtongoretio nĩ Mwathani tondũ na njokerie andũ aya ngatho tondũ ndanarehe mũndũ gwĩtwo Mama Jeremy akaheo mbia he mwaka ũngĩ ndĩrakarũai wa andũ blind erĩ naguo no tũraka nĩ ndehete andũ aingĩ hana makagunĩka na njĩra ndarehete Susan Nyambura ũrĩa arĩ na maũndũ maingĩ makona mũkĩmũhe mbia ngĩrehe andũ arĩa ndehete haha makanjĩra mahetwo makĩria ma ciringi 200 ti ũmwe kana erĩ so we thank God for you people tiga nĩ inyuĩ rĩu marĩ ningĩrehaga mũkamerorera mangĩteithĩkaga atĩa Ngai witũ amũrathime mũno na thiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya kũmuongerera kũmwambatĩria ikĩro cia mawĩra akorwo na gabiacara kanini kanenehe akorwo nĩ ũrahoyaga Ngai akũhe promotion nĩ egũka akorwo nĩ ũrahoyaga Ngai agũcenjerie wĩra nĩ egũgũcenjeria akorwo nĩ ũrahoyaga Ngai arathime wĩra waku ararame nĩ egũkwararamiria mbere wa njigaro iga mũkwenda mũkuage tũndona ti tũkũrora ũhoro ũcio Elizabeth Wambui nĩ atũma ciringi 200 Naomi Kuria nĩ atũma ciringi 300 kwĩna 150 cia mũndũ gwĩtwo Peter Mwaura thengio Ngai witũ akũrathime Samuel Kĩmanigana Ngai witũ akũrathime Susan Dua ciringi 150 Ngai witũ akũrathime Jennifer Wamwĩthĩ ciringi 200 Ngai witũ akũrathime Elizabeth Wambui ciringi 200 Ngai witũ akũrathime no tũthiĩte wega Jenny Gĩcũhĩ ciringi 150 Ngai witũ akũrathime mũndũ kĩrĩ kanyamũ karĩa wĩnako ndũgetĩkĩre gũikara nako makarekererie Kamondo nĩ atinda akĩnjĩra maũndũ merĩ na ũndũ wa kerĩ ndikuga guoya wa mbere ũndũ wa mbere anjĩraga no nginya ũrekie nĩgetha woe bas no ũguo nĩguo atĩa tarĩ ndĩkorwo na thimũ ĩno guoko-inĩ ũguo ndĩmenyitĩte rĩ ona ũkorwo ndũranyona mwĩroreri kĩroho-inĩ nĩ ũrona rĩ ingĩkorwo nyitĩte thimũ ĩno rĩ wenda kũnengera thimũ ĩngĩ no hote kũmĩoya ũguo no nginya ndekie no nĩgetha njoe bas so ũrekagĩrĩria kĩrĩa wĩnakĩo Ngai agakuongerera through kũrekia mũndũ nĩonaga kĩngĩ na we ũtarĩ na kanyamũ oya link ĩno mĩikia Facebook mĩikia Twitter mĩikia group-inĩ mĩcĩe kũrĩa guothe ũngĩhota link ĩno tũrahũthĩra haha ũgũthiĩ hau ha share wa click share ĩkwĩre copy link nĩgetha ũhote kũmĩshare ona ĩkorwo ndũrĩ na kanyamũ ũngĩtũhe no ũhote kũmĩshare kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩhota na ĩhote gũkorwo ĩkĩonwo nĩ mũndũ wĩna ũhoti wa gũtũhe ona 2020 Alice Wangu thengio hi Hiram and Farodhi God's work is on God's hand is on work nyumba lazima ifunguliwe nothing is impossible to God oh yes amen Naomi Nyambura Kuria huku soma yangu nimetuma 300 Naomi ndagũthoma mawoima ndũnaigua Naomi Kuria ndathoma rĩu Naomi Kuria ndoiga 300 thengio Naomi Kuria na rĩu twĩna ciringi 97 na 900 maigĩrĩ ũguo nĩ ta kuga tũrorete gũkinya 100 na icio nĩ ta 40 tondũ tũkorire cia 66 ũguo tũrorete kũhiti 40 othe ici tuoka haha we are almost 40,000 so Miriam Kĩmani nĩ atũtũmĩra ciringi 1,000 twĩna 98 na 900 Ngai witũ akũrathime harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ko wĩ Belgium wĩ Italy wĩ US wĩ Saudi Arabia wĩ Dubai some of those people who send money here na nĩ wega ũnyiti ũũ no menye wega atĩ andũ aya matũmaga nĩ wendo mawĩra marĩa marutaga nĩ mawĩra maritũ mũno some of them do not even sleep
aingĩ ao matikomaga, aingĩ ao nĩmeimaga kia kũrĩa na kũnyua aingĩ ao mawĩra marĩa marutaga nĩ mawĩra Akenya aingĩ matangĩruta no makona nĩ wega maruta nĩgetha ciana ciao ihũne na magacoka ona ciana ciao ciahũna makoya kagĩna kanini ga gũteithia Beverly Jones even Europe mekũrĩa Europe kũrĩa andũ aingĩ mekũrĩa Europe kũrĩa andũ me China na mabũrũri marĩa mangĩ mothe matwĩroragĩra kũrĩa Canada kũrĩa Germany kũrĩa mĩena ya US kũrĩa na estate nyingĩ mũno kũrĩa mĩena ya Spain kũrĩa Manchester icio ciothe nĩ matwĩroragĩra na magatũma kanyamũ kao ti kuga atĩ andũ aya makona mbeca nyingĩ mũno nĩ ngoro marĩ cia kũheana tondũ mawĩra marĩa marutaga kuwe nĩ maritũ so kũrutana gũkũ nĩ kũnene mũno makĩria na gũtũhotithia gũkorwo tũkinyĩte hau tũkinyĩte nĩ tha cia Ngai tũcokere namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582 thengiũ mũno makĩria Eliza wa Narumoro Golden Bazaars thengiũ Farodhi hata wewe uko na favor ya Mungu ni wengi ushika microphone na wanakosa hata kupewa 10k and your voice iko na favor sana thengiũ mũno Golden by the way on a serious note niti kunyona manyonaga nigetha metikire kuruta bia do you know that some things are so funny can you imagine most of them hata wanijui hawajaiona sura yangu Tarui Hawaii nĩ tũrakwaragĩrĩra na my wife tũroragia atĩrĩrĩ andũ aya matiũĩ Farodhi na twathiĩ hingo ciothe live nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia favor nona favor ya Ngai ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ rĩa so reke njuge gũtirĩ ti andũ aingĩ mahotete kũnyona haha ndirĩ ndakorwo atĩ ndĩ live atĩ andũ aingĩ mekũnyona andũ aingĩ ona matinjũĩ tiga rĩrĩa tipaga rĩngĩ ngoka na hau mbere at least ngamacũthĩrĩria ngacoka na haha andũ aya othe matũmĩte na kwĩhoka tu thauti yakwa just the voice peke yake can you imagine no me maũndũ mangĩ mathiaga nĩkĩ can you imagine Farodhi wĩra ũrĩa ũrutaga wĩ haha wĩ kũrĩa yona njĩũragia ciũria rĩmwe ũkomaga thaa cigana maũndũ marĩa tarĩu hwaĩ ngomete thaa kenda cio tu ngomire 10 minutes to 3 p.m. ngĩrora Facebook nĩ kuona post iria ndũmire na maũndũ marĩa ngoragwo ngĩka ũtukũ maũndũ maya postponete mũthenya nĩgetha ndute mawĩra maya ma Ngai rĩu maũndũ marĩa postponire ndĩmekaga ũtukũ ũguo akorwo nĩ ngomire mathaa matatũ kana mana nĩgetha hote gũka haha tũrute mawĩra maya makwa postpone baadaye na nĩkĩ tondũ nĩngwenda kuona wĩra ũyũ ũkĩrĩka engineer nake ahũthĩrwo nĩ mũrigo tũruta arutia wĩra na wona ũrĩa arutia wĩra mekuo twakora mairuma maibete ndũrekie maibete makomete nyeki-inĩ andũ aya andũ marĩhĩte makĩria ma thikũ ithano mena atumia na ciana ona wenyewe nĩ makombete ũguo tũkombete hardware-inĩ nao magakomba so these people nĩ marabatara ona kũrĩhwo nĩgetha maũndũ mao mathiĩ na mbere kawaida so thengiũ mũno mũndũ ũyũ Cecilia Ngũkũ nĩ watũma ciringi 3,000 thengiũ mũno Grace wa Ngari nĩ watũma ciringi 1,000 mũndũ ũgwĩtwo Neri Kĩhunya nĩ watũma ciringi 300 mũndũ ũgwĩtwo Caroline Ndung'u nĩ watũma ciringi 200 Mercy Ndung'u nĩ watũma ciringi 100 Ngai witũ akũrathime Jane Mũtuku nĩ watũma ciringi 300 Ngai witũ akũrathime Frida Jerry nĩ watũma 250 Ngai witũ akũrathime Jane Maina thank you nĩ watũma 190 asante sana na rĩu kwa ihinda rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa 4,423 God bless you so much ĩnĩ ũndũ rĩrĩ tũkĩrorete tũkoria cio 66 thaa ici twĩ 105 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we have around 40k ndagĩka icio tũikarĩra haha ndagĩka icio tũikarĩra haha rĩ reke ngwĩre andũ bae rĩ rute 66 tũkĩrorete 4,000 tũkĩna 39 nĩ icio tuoka haha na rĩu nĩnjũĩ tũkiuma haha tũkũhota kũrĩha mabundi na tũhote kũhũthahũthia mathirĩ marĩa mangĩ mothe twĩnamo tondũ twĩna mathirĩ maingĩ mũno makĩria no Ngai nĩ mwega Farodhi ũngĩrora rĩ kuma twambĩrĩria nyũmba ĩno tũrĩ twakorwo na mũthenya mũritũ ta ũmũthĩ reke ngwĩre twambire kwaga nginya hinya wa kũingĩra live tũkũringa atĩrĩrĩ tũkwĩra andũ atĩ na tũkumbĩrĩra ha nĩ tondũ na ndeci ici nĩkĩo ndĩraumia mbuĩ ti ũguo ndĩrona haha ũrona mwĩroreri na mũthikĩrĩria haha ũrona njikarĩte
Barothi no gũkumbũkana kuwa kĩroragira ndirĩ ndĩrauma haha nĩ kũmaka neina kũria stress ũkamba ũkarigwo harĩa no Ngai nĩ mwĩhokeku no tũkũrĩkia nĩ tũrĩ na ngurubu ithatũ cia WhatsApp. Ngurubu ya mbere nĩ ĩrĩa ya Hiram and Jane baby shower. Twĩna ngurubu ĩngĩ ya Hiram Kamau new home 1, Hiram Kamau home group 2. Andũ aya me ngurubu ici ciothe rĩ kamwe tangĩtĩkĩra tu gũtũhe mũndũ 5,000 5,000 5,000 at least tũhote kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ. Ũyũ ti wĩra mũhũthũ, nĩ ngoretwo na ihinda rĩa kũwĩciria ihinda inene mũno makĩria na ngona ũngĩkorwo ũteharĩirie wega no ũhũrũke. Rũgano nĩ ruo tondũ ũrokogetio mbeca ũkarigwo atĩrĩ mbeca ici tũrĩ nacio mũhuko wathiĩ gũkaĩra andũ a online. Andũ aya nĩ maratũmĩte ira, nĩ matũmĩte iyo, nĩ matũmĩte last week, ũkũmetia atĩ no tondũ grace ya Ngai nĩ tũiganĩte tũtirĩ twakua ngoro gũka gwĩtia mbeca online, tũtirĩ twakinya handũ Alice God servant tũkauga atĩ tũtigwe kũmwĩtia mbeca mona tuoka haha ngoro citũ nyina mũgatũmĩrĩria no tũhote kũrĩkia ruo mothe mabati mũtũmĩrĩria wega mũito. Ngai wa muoyo arathime Lilian Ndũngũ atũma ciringi 7,374. Bethi Njoroge nĩ atũma ciringi 200. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria Bethi witũ. Mũndũ witũ Jane David nĩ atũma ciringi 1,000. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria Jane David. Ngai witũ aromonekanagira hingo rĩu twĩna ngiri 113. Ngiri 113 nĩ tũrĩkĩtie gũciona. Ũngĩgĩũka haha wanuva rĩ na kana 113 urute ile tukorie 66 rĩ tikuwa twĩna ngiri 47 ndorete ngiri 50 bas ndorete ngiri 50 ari tuoka haha na ti atĩ nĩ ũndũ mũnene twĩkĩte ona nginya tũtina mũhoera ta maka tuka tũingĩte tondũ no nĩ ũndũ wa favor ya Ngai na Ngai akahutia mũndũ wothe ũrerorera haha. No nĩ wega njuge ũũ mũndũ wothe ũhandaga mũndũ wothe wĩkaga wega ndũkairĩria Ngai atakũrĩhĩte. Bas he rwĩmbo rwa Sabiro ngũrugaga atĩrĩrĩ ndũngĩtinda icimba kwa Ngai ũcoke ũinũke moko matheru. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ kaũndũ gaka ũreka na ciringi ĩno yaku ũratũma onokorwo nĩ gũkomba wakomba watũma onokorwo wakomba boss wa mwĩra akũhe advance nĩgetha tũrikĩrĩrie kanyamũ nyũmba ĩno ndĩkarĩkĩte na ihiga rĩaku. Ngai witũ kuonekanire Ngai witũ agũcenjerie mũtũrĩre Ngai witũ arũgame nawe mũtũrĩre waku ndũkanarũgame ndũkanakuame ndũkanambĩrĩrie nyũmba ĩkuame na mũndũ wothe ũratwĩrorera haha nĩ ngwenda portion yake ikorwo ari agĩkambia nyũmba kaingĩ nĩ ndĩnyambaga kũmĩkĩra pause na koguo andũ arĩa maratũhũrĩra ngũima tũiguĩre itha nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ tigai kũhũra ta he ũndũ ndĩmĩkaga nĩgetha ndĩkahũrwo no stress iria tuma nacio tũtingĩhotire ta tũhe namba Hiram. Namba ya thimũ nĩ 0723 910 582. Yeah. 0723 910 582. Yeah. All right. So nĩ tũtũmĩrwo ciringi 2,000 nĩ Florence Kĩarie rĩu twĩna ciringi 115 na 379. Hira muma umiria mĩeu mũgũrĩa maikoroboni we maikoroboni so nguga atĩrĩrĩ tacokera namba ya thimũ nĩgetha ndĩkĩũrĩa ngugaga 0723 910 582. Cokera rĩngĩ 0723 910 582. 0723 910 582. 582. Yeah. Iyo nĩyo namba ya Hiram ũngĩhota gũtũmĩra thaa ici nĩ wega makĩria. Nguaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũratũma kanyamũ gake haha na tondũ nĩoĩ hihi ndakĩte na nĩakenda gwaka mwako waku ndũkanarũgame gũkoimaga tu mũndũ na njĩra Hiramu agoka saiti-inĩ akoiga ndaiguithĩka Ngai anjĩra ngũtigĩre mĩhuko 5 ya thimiti ngũtigĩre cuma 9 ngũtigĩre mũrango ũmwe gũkoimaga mũndũ na njĩra na nĩũkaririkana ciugo ici we ũrerorera nĩũkaririkana ciugo ici ndĩraria haha atĩ nĩgũkoima mũndũ na njĩra hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo gĩaka kana hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo na kaũndũ kana gũthĩnia
oke tu atumetwo ndukamenya kurio ima ndukamenya ni wao tondu ona hira muda moyi murerorera ndukamenya mundu ucio no amutuma ndakenda ona muririti na mwassociate nake ati nigetha mumenye no agoka purpose nigetha eke kiundu gita kiririkano kiuria wekire tondu Ngai ndariganagirwo ithuĩ turi andu no turiganirwo hira no Ngai ndariganagirwo uguo we uratuma Ngai ni arona kiria uratuma however much keigana Ngai ni arona kiria uratuma no Ngai ndakareka uthie unnoticed aca ndagetikira tondu Ngai witu ni andikaga record kuheana guothe tuheanaga Ngai ni andikaga record na Ngai ni arihaga so we aratwirorera no gatuma kindu giaku ndukanakue ngoro ni njui Ngai no ageka kiundu muthenya umwe wa mithenya gutire mwaka waku karugama tondu Ngai ni Ngai na Ngai ndariganagirwo cokera namba ya thimu. Namba ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 jakuiba 0723 910 582 0723 910 582 ikuruta Hiram Njoroge Kamau kana Hiram Kamau nitwamukira ciringi 500 kuma kwa Eunice John. God bless you so much. Charles Waitha kana tumira ciringi 300 Ngai witu akurathime. Esther Muigai ni atoma ciringi 200 Ngai witu akurathime muno makiria. Caroline Marangu ni atoma ciringi 500 Ngai witu akurathime. Grace Muriuki ni atoma 100. God bless you. Mudogo wetwo riri Jenny Kagwa ni atoma ciringi 500 Ngai witu akurathime. Gareth Muthoni ni atoma ciringi 500 Ngai witu akurathime. Pauline Mwaura ni atoma ciringi 300 God bless you so much. Pauline Jero ni atoma ciringi 200 Ngai witu akurathime. Kajao Anisia ni atoma ciringi 100 God bless you so much. Gareth Muthoni ndo igana atoma ciringi 500 Ngai witu akurathime muno makiria. Caroline Wanjiru ni atoma ciringi 200 God bless you. Na tuthiite wega muno thaici twingiri 118 na ciringi 669 no tuthiite wega Farothi ni ndatuma ngiri ucio ni Mary W Njeho gwiciria ni ndaguthoma Mary yes ni ndona Mary hando na thank you muno makiria Mary dikana uretwo Miriam apana Miriam ni Mary no ni to Miriam asa kuri Mary na ni kuri Miriam ndeciria iri o haha ngirio it must be somewhere here but God bless you so much ndio ututumira hira mtu cokerera namba ya thimu ndio wa mundu urandika namba yako ya thimu ni 0723 910 582 yeah 0723 910 582 yeah asante sana hira mutajira atiriri Iria yothe wangiikaga na Isaac iria yothe mwararagira iria yothe watigaga Isaac wa muhingira nigetha uthii ugethe mbia wathia guthukuma mbia cigana he muthenya thukumite mbeca nyingi ni 200 macio weka atia nacio ni nguka ringi ndaipa ngagura imwe ni 100 riri ngathie ngagura mutu wa githii kilo ni ciringi 30 na ngagura mboga cia 10 mboga cia 10 na nyanya cia 10 na maguta ma gibao just ugo sape kario na ngimeo ni tukuruga ni ona rimwe ni ndeimaga kanyamu karia ndariaga wa mbere ni nginya ni ndehocetie nda tondu wa mbere nona hindi yo tugitungana mweri 18 mweri 10 last year ni ndigukuhitha Farothi ndari na kilo 47 tugitungana wai na kilo 47 bas no ndakiraga njohero ki 28 27 what do you mean walai nguririkana tumefuta ndagucariirie woka Nairobi nginya ngithie kumenyihithia akwa yari yakwa wajia kunyihithia bas thaici ni kumiaramia pio thaici waste yaku ni thaici waste 33 ati waste 33 ni mbira fatara ni ugethi ti waste sorry weight thaici ri ndina 67 yeah kuma 47 kuma tunanogeira kilo 20 bas Ngai oh my god kilo 20 ona ni mwenyewe ngithii uguo ni ndiraigua ngimaka that's so nice tondu riri
ngĩthiĩ ũguo kana ona mĩbuto ĩrĩa rĩu thaa ici ngũrĩte ĩrĩa rĩu nguo iria ndĩrekĩra na rĩu ũyũ mwenyewe ngĩũgũra nĩwamenya nĩwaguaga thaa icio ona nĩũrenyitĩrĩra. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmĩte wongerere weight nĩ kwaga stress. Bas. Stress kwanja kando. Tondũ thaa ici kĩrĩa kĩheaga stress tu tigana gũkũ nyũmba ĩno rĩngĩ kwahĩtana Nĩtarĩ na mbeca. Bas. Nyuma rĩu rĩmwe nĩmakaga ngamba ngeũria ciũria ngauga atĩrĩrĩ barothi rĩ ona arĩ oho rĩ no wagĩa stress na niĩ hũragĩra. Bas. Ũkariganĩrwo atĩ ona niĩ ndĩ onacio no rĩu ndiĩ kwĩra ndĩ nacio wahũrĩra. Bas. Nĩndĩtua ndirĩ nĩgetha handũ tondũ rĩu ithuothe twakĩgĩa stress tuonani ithuothe rĩ no gũteithia ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kũhana ũguo tũkamũcokeria ngatho. Nĩguo ndarĩ areka tũingĩre online twage tũtũrĩte hana tũtirĩ twaga online na akoretwo arĩ mwĩhokeku thabarĩ-inĩ ĩyo yothe na tũkamũcokeria ngatho. So cokera namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582. Wewe ndũgakerie kilo 70 tiga ũguo ũgatĩ wĩ 67. Ũkĩria 70 tani. Yenda kũgweta ciakwa tondũ he mũndũ wĩgire atĩ tũraingĩra rigi imwe nake ũrera gwatũ join. Icio rĩu reke twambe tũtige kwaria ndeto cia mũndũ ũngĩ wĩna hau thutha. Jane Mũrĩithi nĩatũmaga magana matano ma 50. Ngai witũ akũrathime. Bethi Mũraya nĩatũma igana. God bless you. He mũndũ atũma 2,000 na Coop Bank. Nĩtũkũng'etie nũ ũcio. Atũma 2,000 na Coop Bank. Ndikana nĩgũkĩruta rĩtwa ndĩratũruta rĩtwa. Ngai witũ akũrathime we watũma na Coop Bank ciringi 2,000. Usage ino nĩatũma ciringi 500. Lucy Kĩirũ nĩatũma ciringi 200. God bless you. Susan Crot nĩatũma ciringi 1,000. God bless you. Salima Muthoni nĩatũma ciringi 500. God bless you. Rose Maina nĩatũma ciringi 400. God bless you. Na rĩu no tũthiĩte wega mũno makĩria thaa ici twĩna 123 na 919 123 na 919 no tũrathiĩ. Arĩa moragia mwathani agoka atĩa rĩ kana mamweterere mamuone rĩ matikamuona. Ũũ nĩguo okaga ũguo rĩu ũguo ũrona ndahiũhaga na ndaceragĩrwo okaga ihinda rĩrĩa na tha mwathani ndarĩ acererwo kana agatĩra. Nĩguo tondũ niĩ hakwa mũndũ wothe ũrerorera hau nĩngwenda ngũmĩrĩrie na ũndũ ũmwe ndĩnyihĩtie mũno. Ngai maũndũ make makoragwo me ma magegania na nĩkĩriga na mekĩriga tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩndĩeciragia na ũndũ ũmwe ngũkwĩra barothi nĩũĩ ngwĩre ũma thĩinĩ wa family both families rĩ ciana cia Mũmbi na Kamau nĩ mami na baba nĩciahũthagio tondũ gũtirĩ woĩ kũrĩa tũkaumĩrĩra. Twanetwo ciugo tũkerwo no Ngai witũ rĩ acio matwĩraga ũguo rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ maragia ingĩ tondũ thimũ ũngĩ ona tigano harĩa matangĩaria uma thimũ iria ikoragwo namba cia mbere nĩ hiramu. Nĩ ndikũhithaga Ngai ndahana mũndũ kwĩra no ũhũthie ũmũthĩ no rũciũ kĩambi nginya kũgeithania ũkambagia na niĩ. Tondũ ũguo nĩguo Ngai akoragwo ahana atĩ ũmũthĩ no ũndore ũnjire na wone ta itarĩ kĩndũ ingĩoywo no mũthenya wa rũciũ ndũĩ Ngai waku ũrĩa bangĩte tondũ wahota gũkorwo nĩ ũkaroraga thimũ ũkarigwo no ũngĩhũrĩra ũkona hiramu. Arĩa angĩ othe ũkona matingĩgũteithia ũcio wanyararire nowe ũgacoka kũrĩ we finally. So we thank God nĩ ũndũ wa harĩa Ngai akũrutĩte na harĩa ũkinyĩtie. Rosemary ngũgĩthengio wĩ kũrĩa mwena wa Greece no atũma ciringi 1,000 wĩ kũrĩa Greece. Ngai witũ akũrathime. Ndona nginya kũrĩa andũ me kũrĩa Rome Italy kũrĩa gwa Pope kũrĩa andũ me kũu. Monica wa Maitha nĩatũma ciringi 500. Ngai witũ akũrathime. Tiembo Mugo nĩatũma 5,000. Ngai witũ akũrathime. Jude Gaikwe kũrĩa US nĩatũma ciringi 2,000. God bless you. Jane Mũrĩithi nĩatũma 550. Ngai witũ akũrathime. Na rĩu thaa ici ũguo tũraria twĩna ciringi 129. O rĩu ndauga 123 rĩu twĩ 129. Tũthiĩte wega biũ. Sweetheart he mũndũ wetwo Sweetheart. Ndũgakĩrigwo kaĩ nĩkĩĩ ndambĩrĩria icio rĩu nĩtũkĩaria tiga waria rĩu waria ma ngĩraribaya hau. Sweetheart onake nĩatũma
Nĩatũma 550. Thank you mũno Arathima sweetheart. mũno sweetheart. Ndĩreciria sweetheart rĩ, ndĩreciria sweetheart nĩwe ũretwo Jane Mũrĩithi. Jane Mũrĩithi thank you mũno makĩria. Milka Mũhĩhu nĩatũma ciringi 200. Ngai witũ kũrathime. Catherine Wakimbi nĩatũma 1000 kũgerera Sendwave. Na rĩu ngiri 130 na 273. No tũthiĩte my brother. Athirĩrĩ tukĩingĩra hatuma kĩndũ gũtiuma kĩndũ. Na rĩu rĩ tondũ ũroiga ũguo rĩ gwĩkithie ithabu ihũthũ rĩ ndĩrenda gũkwĩra tũgĩũka haha rĩ thaa ici twĩ ngiri 130 nĩguo 130,000 na no ona mũndũ aikia haha ngiri 50 kana igana ũigua twarwo wa ngiri 200 ndakwĩra ũguo 130 rĩ tũgĩũka tuma hauma na ngiri 66 nĩguo 66 ũguo right now twĩna ciringi ngiri 64 tuhotete kuona haha 64,000 tutiuma nacio atukua nazo. We thank God for you. Tondũ tigane we tũtingĩhota kũrĩha mabundi maitũ tũtingĩhota kũhũthahũthia thirĩ ũrĩa twĩna thirĩ mũnene by the way. Haha korwo twahota kuona ngiri 440 nĩguo tũrenda. Margaret Margarita nimetuma 500 from Somaliland ekũrĩa Somalia. Margaret mũthomithengio mũno makĩria Ogo Somali wena nĩ ũĩ maũndũ ma Somali wena. Ndakwĩra. Ngai amũgitĩre na amwende makĩria. Nĩguo. Na thengiũ mũno kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũma mbeca no tũraciona. Asanteni sana. Na tucokerere namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo join thaa ici nĩ arenda gũtuĩka part and parcel ya mwaka ũyũ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria. Mwaka ũyũ tũrahoya Ngai tũngĩhota kũrĩkia mathirĩ macio wiki ĩno no tũmanĩnji gũkorwo tukĩhingũra mwaka ũyũ next week. Haithe ti hega? Nĩguo. Eni, no tũmanĩnji gũkorwo tukĩhingũra mwaka ũyũ next week. Beatrice Njũgũna ekũrĩa Scotland nĩatũma ciringi 2,000 through Equity Direct. Scotland ĩkoragwo mwena ũrĩkũ? Scotland rĩ yabo tigana nayo. Nĩrĩo nja wa bũrũri. Ndakwĩra nĩrĩnjakaga. Nja wa bũrũri. Rĩu nĩatũma Equity Direct. Ndikĩũĩ kana atũma thĩinĩ wa account kana atũma kũ no nĩ ũgũkĩng'etia. Nĩ ngũrora. Na Wakambera rĩ nĩaroigire nĩagoka kĩhingũro kĩa nyũmba. Bas. Wakambera mũini. Wa ũrĩa ũmwe. Na thengiũ mũno by the way kũrĩ fraternity ya aini. Mama aini matongoretio nĩ Jane Muthoni nĩo marĩ a mbere gũtũma matongoretio nĩ Kũisikiriza ziandamane ũmwe Kũisikiriza ziandamane na nĩjũĩ nake nĩagoka tũkĩhingũra. Wakambera onake nĩarakonfirmire nginya nĩagoka tũkĩhingũra. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria o hamwe na iria rĩangĩ othe makoriganĩrwo nĩ ũmwe. DK Karanja. Oh my goodness, DK Karanja. Mũthuri. No igire nĩakaheana public address yake free of charge. Tũgĩka igongona rĩa kũhingũra. So we thank God for that. DK Karanja Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na aini arĩa angĩ othe anini tũtarehota kumagweta marĩtwa mao tondũ rĩngĩ tũtikĩmoĩ na marĩ ogũna nĩ mainaga. Ngai witũ amũrathime mũno mũrogĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Egwĩtwo Kanyundo. Kanyundo. Salim Young. Aya nĩngĩtie. Ndakora maũndũ Ngai. Kanyundo Salim Young mwenyewe. Wow, God bless you so much. Unajua wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Najua ni vangu hiyo ũguo. Atiembo Mungu asante sana tondũ na ũteithio waku. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Hena ngiri atũmwo nĩ Sheila Henrich kuma kũrĩa US. God bless you. Siza Nido Mushiriki 200. God bless you. Teresia Kabuya Gige 150. Ngai witũ akũrathime. Mũndũ witũ Sarah Mwangi 550. God bless you. Lucy Kimiricho 500. God bless you. Milka Muheru 200. God bless you. Besha no iroka hira mthiri twena ngiri 132 and 673. Tuhena mbeo ya thimũ rĩngĩ. Namba ya thimũ. Tũtikonaga kũheana namba ya thimũ na tũtikonaga kũmũrathimithia na tũtikonaga kwĩra Ngai amũrathime na inyuĩ mũtikamboeke irathimo ciambia gũka. Mũtikae kũnoga mwambia kũrathimwo. Mũciamũkĩre. Mũtikae kũria Ngai nĩkĩ ũndathimirie ũguo. Tondũ kuma mwaka ũyũ warĩka na wahingũrwo. There are people
matakaina thina muturire-ini wao maratwirorera haha na matutumeire kuri andu matari hindi makaina thina sweetheart ni atwirete go Sarah Mwangi. All right, thank you muno sweetheart. They told me unique. Tiya tweke mundu ati waragio gwa kauga ati njitagwo ngania ndira ugenia muno bas kweli. Mundu gwitwa Susan Kimani shiringi 3,000 ni cia tukinyira itwe na 135,673 nicio icio toda ku walk utheri-ini cieko akemedwo ne haha ona shiringi 135 na 673 ndemo tigana ndiramuhenia ndingimuhenia mbeca no iroka na tuthiete na mbere wega muno makiria na tugacokia ngatho na mu receive irathimo icio tondu ino nyumba twahingura iyi nyumba tukifungua kuri andu matakaina thina miturire yao tukarekereria irathimo ikahana na kuri andu ona makuamite megukuamuka. Kuna watu wamekuwa makimaisha, kifamilia, kindoa, kuna watu wamekuwa makikazi, kuna watu wamekuwa makipromotion na arwaru. Kuri mundu akomere ginya thibitari. Kuri mundu ukwamete ginya kimucii. Taruhe mutumia riri. Wa Naivasha. I think andu ni mamwe. Ukweri uniform ya Naivasha. Mutumia ucio andumeire mbia. Arwarite. Na atumire mbia na within around a month ni ahonete. Wow. Yeah. Wow. Mwangi wa Nation wa Naivasha. Mwangi wa Nation. Nation newspaper. Nake no ekirio uguo na ndake no muhonu. Wow. Na akomete guku Nairobi Women's for 3 days. Kinya ya tuhuritwe flyer bange guthamiria Nairobi. Tukiaria nake. 3 days inakoma. Na thai sesa wanewera gacokeria Ngai ngatho riu maundu mangita macio wewe hau ringi wina mathina ngurani uguo mothe ni mekuthira ni undu wa hinya wa Jehova na gutiri undu Ngai ambagiriria akaga kuriki Ngai ndambagiriria ati wira akagutigira gatakate kaigua ta mundu wa thi uria mundu ni mundu egua ukwambiriria uge hanoga unoga thiye no Ngai ndahano negua Ngai ni muyokeku. Wow. So tutikunoga ni kumwira mutuhe kanyamo igai riria muragaya na kiundu kiria murekira Ngai haha Ngai atukuregeria irathimo no watu watabarikiwa hapo washangae. So tushokere namba yako ya thimo. Namba yako ya thimo ni 0723 910 582 0723 910 582. All right. So tuthiete na mbere wega muno ndirenda nyume hatwa gutha 200,000 hindio ni gukorwo ngimenya ati ni twahota kurogota hakuhi 150, si ndio? Nitakuwa nimejua tuwete kitu ta hakuhi 150 na ndo itomwirutire tondu tondu stress iria tuma nacio tuyuka hali we nĩ nyingĩ ona giko kiugaga atiriri ati igukayari ni umenye ni nume ndaka icio tukaha twina 70. We have 70,000 twina 70. So na nikio tukire online tondu kwa tutinoka ri tukicirutire ku hatungezipata na no nginya turekiririe mwaka uyu ngetha tukorwo tukihingura na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa andu aria othe maratuma. Farodhi Abia Hiram Scotland ni huku UK. Wow, thank you Golden Bazaars. UK. Na Dero atakuja kutembea hivi karibuni. Thank you very much. Nyeta guthie Scotland by the way. By the way. Ndio ndire chakaga. Kiundu theka thego gukarathi. Tani gastera sirio mwanazio. By the way. Andu a Ngai thengio ni muthekagia Hiram tondu mwanake uyu ndamukorire nginya arakarire Ngai na akarakarira andu na we mwenyewe akerakarira nginya ndimbuke andu ngiamenyi gakeno kanini karia twari nako no kwaheaga Isaac arakarire akarakarira nginya Ngai
So we thank God so much na nä å ndå wa andå arä a maratåmarä tondå injinia nä okarä reke atwarä hanini nä tondå kå rä må ndå woka na ndaramenya nä kä kä rathiä na mbere so nä getha nake arie hanini hira måkorwo wa humuka hanini. Yes. So injinia, Yes. labda kuna watu hapo wamekuja na ni wageni Yeah. hawajajua siku ya leo tunafanya nini. Siku ya leo tunaomba wale wafadhili wale huwa wanatusaidia ili wajue mahali tumetoka na mahali tumefika. Mahali tumetoka ni mbali, mahali tunaenda ni karibu. So sasa ikiwa hawajajua, tunaomba ufadhili jinsi tunasamalizia hii nyumba mahali imepakia ili tuifungue. Wenye ambao walikuwa wanawafadhili wao wapate nafasi, ruhusa ya kuingia ndani. Na tuwezi tukaingia ndani kama nyumba haijaisha. Kutoka tuanze mpaka mahali tumefika, mahali imepakia ni kitoko. Kama wamefanya kazi wamekula ng'ombe mzima, imepaki tu mikuu. So afadhali mikuu wamalizie. Yes. Yeah. So ni vizuri tuseme hapa tumekuja siku ya leo kwa sababu tuko na madeni kadhaa. Madeni ile tulio nayo ndio imetula simu. Jana tulikuwa hapa, simu ikaleta shida kidogo. Na leo simu iko sawa. Sasa madeni ni yenye inatusukuma ndio imefanya turudi hata siku ya leo. Kabla ikatosha hata kesho itatupiti. Sababu hatuna otherwise na hakuna mahali tunaweza kimbilia. Imagine unajua hii si ile pesa unasema tunaenda kuchukua kwa bank. Kwa hivyo hata hii pesa isipotosha leo bado tutarudi hapa kesho kutwa. Tuhakikishe hii pesa tunatafuta tuna deni ya shilingi 1,600. Na tukiangalia kulingana tangu tuanze kuuliza kutoka jana, nafikiria tumepata karibu shilingi 1,200. Sasa tunatarajia hii 1,400 ikipatikana hatutaitisha tena. Hakuna haja hii tumeitisha tena tuanze kurudi kuitisha. Hii ndio ya mwisho. Ndio nimesema jana, nilikuwa nasema target ilikuwa 60,000. Na kwa hivyo ile pesa imebaki ile pesa imepakia ni 1,400 ndio ichae ile target tulikuwa nayo. Yes. So tunataka kupeana namba ya Hiram. Grace Muthoni anasema sending something please tuambie. Alright, okay. Hiyo tutafika hapo. Najua injinia tukimalizia hii mjengo tutakupea nafasi ya kuelezea watu jinsi hii mjengo imekuwa na uwape estimate ya ile kazi yote inahitajika kwa mjengo. Kuna wale ambao wanaulizia hata hapa naona bado wanaulizia vile wanaulizia watulie tu kidogo. Hii tunauliza ni ile ambayo anakuja kufanyia average. Kwa sababu unaweza ulizia nikupe average sahihi na unaona hii matendo tunadai lazima ni accumulate kwa hiyo pesa ambayo imetumika ndio nipate kujua pesa ile imefanya asua hii nyumba kama hii ni pesa ngapi. Na tena inategemea area mahali huko. Mahali area huko pengine mahali area ile pesa plot yako iko materials zingine zikipatikana kwa bei ya chini haitakuja kulingana na hii. Kwa hivyo inategemea mahali huko asua material. Chuma siko pei mahali popote. Lakini vitu zingine kuna pengine zinapatikana mahali wewe huko plot yako haitakuwa hadi ya juu sana kama hii. Yes. Okay, hebu peana namba yako ndio vita iko hapa iishe. Patiana namba yako. Namba yangu ya simu ni 0713 00 4365. Rudia tena. 0713 00 4365. Yes. Basi hiyo vita sasa imeisha. Iko kwa WhatsApp. Okay. Ukinitafuta kwa WhatsApp, ukiwa mbali nje ya nje tutachat. Hiyo ndio namba yangu. Okay, na wasipige saa hizi kwanza tumalize. Saa hizi wanipatia time na wapatia namba wakitaka kunipigia ni kuanzia saa 1 saa 2 ya jioni. Okay. Niko tayari kushughulika. Ifinye tu hapo kando. Okay. So how niho tukijete na engineer ameelezea vizuri. Yes. Maybe engineer kuna uwezekano tufungue hii nyumba next week. Uwezekano ulioko ni kwamba
hii nyumba, hii pesa ambayo tunatafuta kama ingepatikana, uwezekano ingekuwa rahisi sana nyumba hii next week. Ile vitu imepaki tungekuwa tunamalizia na tunaifungua. Lakini hatuwezi tukapanga tufungue na nyumba itaisha. Nyumba kama itaisha, kufungua ni ngumu. Kwa sababu sasa utakapofungua unataka kupeana mwenyewe, na hizi kazi zimepaka utafanya akiwa wapi? Haya. Naye cha pili, utakapoambia watu ufungue, hujamaliza mateni, wenye mateni wanakuja wanasema unafungua nyumba tupatie yetu, tutatoa wapi? Hiyo mateni ndio imefanya tufunge. Na unajua ukifungua kuambia watu unataka pesa nyingine, bwana si ulifungua nyumba. Kufungua ni kumaanisha nyumba imeisha. Na nyumba ichaisha, hatuna njia tunaweza fungua na nyumba ichaisha. Nĩgetha tukorwo tukirekereria hira mũnene mathaa maitũ mahiũkĩte mũno, na ndĩramenya ona nĩ ndaigua nĩ hũtire piũ, ng'aragu ĩrĩa ndĩna ndaigua ndĩroka wega, nĩ ĩrabatara gũcugurikĩrwo. No wa notice ũndũ ũmwe, mũndũ ena stress nĩ ahũtangaga. Kwanja cũkwĩra tuma na mũthĩ rũcinĩ. Rĩu rĩ reke tũmũrĩke harĩa tũrĩ. Thengi mũno Bethi Mwangi nĩ atũma ciringi 1000, Ann Nguru nĩ atũma ciringi 1000, Faith Kagwe nĩ atũma ciringi 1000. Aya Kagwe challenge ya ngiri. Tareke tugerie challenge ĩyo ya ngiri, by the way. Ĩyo no ikorwo ĩrigĩrĩire. Tareke tugerie challenge ĩno ya ngiri andũ a Ngai. Tareke tugerie challenge ya ngiri tutarĩrĩ, ndona Bethi Mwangi nĩ atũma ngiri, Ann Nguru nĩ atũma ngiri, Faith Kagwe nĩ atũma ngiri, Grace Njoke nĩ atũma ngiri, mũndũ gwĩtwo Lilian Clarkston nĩ atũma ngiri, almost ngiri 3 tondũ nĩ ngiri 2,900. Magana matano ma Dennis Ng'ang'a, Lois Wango ngiri 1, Neri Wanjiru magana 3, magana 3 ma Esther Nyambura, Jane Mũrĩithi ciringi magana 5, Stella Kagwiria ciringi magana 5, Josephine Mwaniki ciringi magana 2, ngiri 5 cia Jane Wandimi kũrĩa US, ngiri ciringi 100 kuma kũrĩ Teresi ya Mbogwa, ngiri 3 cia Susan Kimani. God bless you all, mũrathimwo mũno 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 makĩria. Tareke tugerie ga challenge kau ka ngiri tuone kahe kaũndũ tũngĩhota gwĩka tũgũthe ngiri 200 twatigia nĩgetha ũmũthĩ tũhote kũrĩcio no korwo no ngiri 150 tuone ũrĩa cigwĩka. Tũtigĩtie kĩgĩna gĩa ciringi ngiri 48 nĩgetha tũhote kũhutia hau ha 200, na harĩ korwo no tuone ngiri 48 tũtanakanja live stream ĩno. Ngiri 48 nĩ ciambia kũnyihanyihio tondũ he mũndũ atũma ngiri 5 ciatigara ngiri kĩ ngiri 43 mũndũ tũretha ciringi ngiri 150, rũciũ twetha 150 na tũngĩhota 200 tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩtie wega. So nĩgetha tũkinyie ngiri 150 ũmũthĩ rĩ, ga challenge kau ka ngiri no gakorwo gekega nĩgetha tũrĩkie icio 48 tũhote kũrĩkia live stream ũmũthĩ tũtigĩtinda haha live stream-inĩ. So Margaret Mwaniki nĩ atũma igana, ngiri na 5 nĩcioka kuma kũrĩ Mary Kamau, mũndũ gwĩtwo Ann Wanjiru Erickson nĩwe watũma ciringi ngiri 5, na koguo rĩu nĩgetha tũkinyie ngiri 200 twatigia ngiri ngiri 40 rĩu wale wa ngiri 40 kuma 48 rĩu twatigia 40 nĩgetha twehere live stream-inĩ. Kanyihanyihia icio 40 mwĩroreri na mũthikĩrĩria nyũmba ĩno tũkĩmĩhingũra nĩgetha tũkĩhingũra makona mbeca ciao harĩa ciaruta monage makauga na nĩ andũ aya nĩ mageretie wĩra ũyũ nĩguo marutaga just ndiramwĩrire korwo nĩ hĩndĩ ndĩreciragia gwaka no ndingĩamba gwaka thaa ici. Nyendereria engineer mbohorere ũguo wĩigaga atĩ ũroima gũkũ ũgĩthe gwakwa, please abothiĩ maũndũ-inĩ mangĩ nĩ ndĩgwĩta. Wenda kuma rigi-inĩ ĩrĩa ũreragwo rĩ, nĩ rigi ĩrĩkũ? Mwenda hĩnje bas nyongerera stress icio rĩu ndingĩtĩkĩra. Rĩrĩa tũgerie ga challenge ka ngiri 1 na ihenya. Mary Kamau thengio no watũma ciaku, God bless you, nĩ ndakuona. Mary Kamau no watũma 1500, Nancy Nyambura Njũgũna no watũma ngiri 2, Ngai witũ akũrathime. Twatigia ciringi ngiri 40 twehere live stream-inĩ nĩgetha rũciũ tũke tũihũrĩrĩrie mbeca icio. Nĩ tũgwĩka mathabu Hiram nĩgetha between ira na ũmũthĩ tũmenye tuona mbia cigana, nĩgetha tũmenye he ngiri iria twenda 600 rĩ tũkorwo tũtigĩtie mbia cigana, ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. So cokera namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582. Bethi Wangũiye kũrĩa Joska nĩ atũgeithia mũno, na ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ he nyũmba ndĩraka na hau Joska
ya couple blind uguo na no turethio hau turikireria na nde guceria kwa muthenya umwe nigetha ukire andu uguo murekire gwakwa turikia iguku bas these fine days reke ngwire hari undu umwe na andu thaa ici niguo mabati mamenye no na kunyitanagira mwi hamwe as one people as one nation undu ucio ni wa bata ni uratuma maundu maingi mahuthe ndakwira tondu riri tari ungirora Kenya ri ni wega kwaragia ma ni andu aingi mena mathina maingi na andu aingi ri kiria matoi ri ni kunyitanira gukoragwo mwikimu sure very true tari ndaika ino ri family ya Barothi ni nene mono family ni nene no ni ciana iria ndena cio ri kamondo no party ya ciana ciakwa family yaku yothe duramera we mwitaguka Emmanuel Muigai Junior ni part of my family arafu adeto Muigai Junior githomera kuria Mathenge Technical ni turabatara nake kugithambia cia kurikia thoma niguo we ndina ciana nyingi muno makiria mundu ngi kurera ciana ici ndakwira to ni ngima na ndabatara gukurio handu ngai mwe hoka kutano tokuage njugu karanga ni Jennifer Wambui timio we toroinya handa we no kurutaga mieo no wakuruta mieo tini we no ajambithia Grace Wanene ni atuma ciringi 500 ngawi tokurathime Grace Wanene Josephine Kongo nimetuma Barothi thank you so much please give us the direction to Hiram's place from Nairobi we must attend the grand opening ceremony we have just come to another part the most important part na sweetheart Barothi ugarathimo ni ngai na agakwambararia Hiram wake nire nginya agatuma theke okay nyoni the sweetheart urauga uguo the sweetheart ugenyonire ria mbere ri ukiugira ni ndokira uri bia ni irathi nyihite wega tondu ito tukiwita tuma na challenge ya 348 thaici tutwira challenge ya 330 githatatu tutiga githatatu tureke tweherera live stream-ini nigetha kungihotekeka iria cigutumwo kuma thaici tukuma live stream nginya hwaini no tuko tugiuka haru ucio tukiingira live tukorwo tukimwira gatagate ka ngiriria 600 twendaga ri tutigetie biashara we shall update tomorrow na nigetha andu mathie na mbere na gukena tondu ni mararuta wira he kiurio tanacoki ni tuma tucoke horo wigie grand opening day now that is a beautiful day na muthenya tugoka gukungwira na igwa kwina aini nginya ndachi really kanyugo na okarigithia mithemba yanga yetotoragia hari undu wakambera ri ni akuthiire Barothi we mwenyewe agacoka akainira Hiramu agacoka akainira Wanjiku abethie we si uguo wakambera tugambia atia anyanyi na ira nginya nginyira asa ni ukunengera thimu yake wakambera hurira please wakambera okoro nyina maina etagwo nyina maina aya na by the way wakambera ri mena muiritu wake hindi twari nao no matingiririkana ngara mukawa-ini hindi ya mutumia wetagwo Mama Karo ti hindi ndambiriria maundu maya na ndari college hindi iyo twateithagiriria Mama Karo gutwara mwana wake India so maundu maya ndambiririo tene hindi twari nao no ndangiririkana he muiritu wake nake winaga wega muno munene winaga wega muno Wanjiku kwa umuthi tumuhe challenge ya kia matano by the way riria roka ringiri oreka tondu tutige kumurehe na guku tondu akiri na kana kanini na no wirarora Isaac thaici eni so aya kai andu matigire gutuma we tacokera namba ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582 na ndirikania ngeithia andu aya me haha wona twarikia challenge yo ya ngiri ciatigara ngiri 32 twarikia challenge yo ya ngiri 32 mutigitumange challenge yo ndimugeithie please tugire ga challenge ka ngiri to data tu cigura ri twambe tuhumuke umuthi rucio tuthie na mbere no tukumageithia nigetha tumageithie so 0723 910 582 0723 910 582 Orosho koro ri mwega so tumare ha grand opening day muthenya ucio wako uri muthenya special tukarigithirio nyimbo no wakambera na reke nguire na wega tugwetagio
aini aitũ arĩa mainaga nyĩmbo cia secular, we really love you and value you so much. Tondũ aingĩ ao nĩ matũhũrĩire, aingĩ ao nĩ makũisikiliza nĩ takwĩra Kanyundo, reke ine rwĩmbo rũrĩkũ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa Kanyundo tiga favor ya Ngai. Nĩ favor ĩyo nĩyo rĩu, nĩ favor ya Ngai tũtũragia. No nginya Kanyundo, DK Karanja nĩ njũi na gospel, no nginya ũgekĩra rwĩmbo rwa Kanyundo. Nginya rũrĩa rũinaga rĩrĩ, rũrĩa rũinaga atĩrĩrĩ, rugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩ itoe nyĩmbo ici, rugaga atĩrĩrĩ, indo iria njega nĩ iria nene. Ĩni tondũ ona nyũmba iria njega nĩ iria nene ona. Ĩni. Ici nĩ indo iria njega rĩu. Mwĩroreri kwanja reke ngwĩre itũra rĩrĩ gũtirĩ nyũmba thaka ta ĩno. That is it. Na ina kara yayo nyenyi. Twatigie challenge ya rĩrĩ. Mathomero ciringi 2000, twatigie challenge ya 31. Tuma challenge ya 30, twatigie challenge ya 31, tutwe na 169 na 698. Twatigie challenge ya 31. Ũguo mũndũ wĩna ngiri yake matano make ihenya tũrĩkio horo ũcio. Sweetheart ngakorwo ndĩ wa mbere ũkinya gũkũ. Basi. Rĩu tũkugaga atĩrĩrĩ, hira nyũmba yake ĩ Rũirũ. Wakĩra Rũirũ flyover ya Rũirũ rĩ, ikũrũka na Thika Road ingĩra service. Wakĩra flyover ya kũingĩra Rũirũ, ingĩra service. Ũke handũ hetagwo Kimbo. Nĩ ũkuona Nips College. Kunga barabara ndũgacoke ta ũrathiĩ na taũni. Wakunga barabara, coka ta ũracoka wrong side. Hau nĩ hetĩkĩrĩtio. Nĩgetha wĩingĩre gacĩra ke hau mbere on your right, wĩingĩre kũndũ gwĩtagwo Mũrera. Matangi wĩikũrũke ũke nginya Kathoreki. Ngwĩci nĩ Mũrera Junction hau kĩanda down your left. Tũgakorwo tũmonetie direction. Twakorwo tũtarĩirie direction nĩgetha gũtigakorwo na gũtatizika. Twatũmĩrwo ciringi 500 cioka rĩu twĩna challenge ya 30. Twatigie challenge ya 30. 30 mana ihenya mũno tũrĩkio ũhoro ũyũ mathaa makwa mahiũkĩte nĩ thaa 8 cia Kenya na ndagĩka 3. Ũguo twatigie challenge ya 30. Andũ a Ngai tũtũmĩre ingiri icio 3 twehere haha tũcoke haha mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũhote kũmũgeithia tũtanoimagara. Alice God's servant nilipieni ndege yake nikuje tuko lockdown. Kwani mko wapi jamani? No reke nguye tukende Kenya tondu hema imuja murata wako etagwo Bishop. Etagwo Bishop ekure Island. Ajeria kwa metekeretio gũthimita igana rĩmwe. Ndongakĩra ũgore kĩrĩa ũrenda ũcoke nyũmba. Ũguo kũndũ kũngĩ kũrĩ ona corona bado. Kenya tukende ithuĩ tũtiũĩ na corona nĩ ndu. Mwathoriganĩirwo. Bas. Ngai nĩ atwendete mũno makĩria. Margaret Kashonga, thank you mũno makĩria. Ũrathimwo mũno. Kezia Chege, thank you. Na arĩa angĩ mathiĩte na mbere nao. Ona Janet Kahitha wa Ithaka no tũtũmire ciringi 5,900. That's almost 6K. God bless you so much. Shaira Henrich, pin number how it works better when tupinire tena muno makĩria Shaira Henrich. Ũngĩrora harĩa rũgongo nĩ ũkuona he namba pinned. Twambĩrĩria ũguo no guo tupinire na koguo mũndũ wothe nĩ arahota kũmĩona. No reke nĩ post gũkũ nĩgetha mũmĩone wega. Sweetheart. Mũthĩ wĩkuo ta bomb. Sweetheart kwanja harĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra. Amenye nĩ ũkarugĩra andũ stew. Okorwo nĩ ũgakorwo wa mbere. Nĩgetha ĩkorwo ĩ sweet. Nĩgetha ĩkorwo ĩ sweet kana. Bas. Araiga mũmũrĩhĩre mbia ya ndege. Kũhingĩre. Sweetheart. Tiwe woiga ũguo mboti ngĩgwĩre. Kaigua kana no woiga ũguo. Atĩrĩrĩ, nĩ Sweetheart kana Asa nĩ Alice God's servant. Sweetheart gwĩciria Kenya. Kenya Sweetheart kũringana ũrĩa tũrona rĩ. Ũrĩa rĩ, mũndũ gwĩtwo Mathai Hatu tuko lockdown. Oye. Kule Germany marĩ lockdown. Mathai Hatu poleni sana na bado kuliona mariona kuku na barafu nyingĩ mũno gwĩtwo snow. Mathiroi maja ona mada mũrĩ retagwo mĩrĩ ũcio ũrenda mũgũnda. Still na mahe mũndũ ngĩkuĩte enda mũgũnda please warie na nĩ ngũhera namba yakwa tũkĩrĩkia nĩgetha maũndũ macio marĩkĩrĩre. Penina Benjamin thengi wĩ kũrĩa UK ũkaja no watũma Sweetheart kũrĩa mbere. Nĩ mbere. Nĩ Embu. Golden Bazaar gafarodhi please hiyo siku tuleteeni Dick Njoroge wa Firirida. Ndio sema ndio wa Firirida.
Turarwana. Firirida. Ugo ushikite. Ndije tiraru. Wewe ni ngo mucaria Firirida. Firirida rugai mwathani wa iguru. Ne thauti yori yake akiriganira. Amakaru ni hindi acokereirie. Eni. Hai twatumiro 3,000 na magana 3 gacanja ekore US Rose gacanja 3,000 kuma kuri Penina Mpora Benjamin. Asante. Jenny Jogona shilingi 500. God bless you. Dogi wetu mtu mwingine anaitwa Monica Njoroge Giri. Twatigia challenge ya Giri 20k tweherere live tumageithie andu a nyumba mutitumange tumugeithie ni twendete gutambura andu ukimenya ngoro citu uria ciororete tacia kana gakenge twina countdown ya Giri 20 icio ni cio muthi haria tukwamba gukinyia rucio tuke tumwire kiria giatigara turikiririe uhoro maneno igue sawa no mutikariganirwo kwina kindu gigwitwo furniture na indo iria ingi cibataranagia kuria kitchen nitwereirwo riko makuria US twina indo ingi cia riko ibataranagia mathai hatu mobi na aria angi othe mekuria gurubu ini atumia othe magira ina hau amo igurega gurubu mugete furniture and utensils bas tuone uria maundu meguikara tutumirwo Ngiri ni Rahabu Gathoga thengiu muno makiria riu twina challenge ya shilingi Ngiri 19 ya no iranyiha Sio kinya. Ni engineer ginya ni Mwaigua engineer ni araria Gikuyu. Mutikana mucukana Gikuyu. Mukehĩngĩca. Oĩ Gikuyu arutĩire Gikuyu mĩaka mĩingĩ mũno. Ti ũguo. Ũngĩkamucuka no ihiga ũkaigua rĩa ng'ong'o. Thank you so much Karoli to remember Dick Njoroge wa Munyonyi. Mbona wa Munyonyi huyu lazima akuwe ni wa engineer jamani muacha kupiga sababu tuko live tuligano ne kuhinya handu tuhinya handa tugatukaga kunyitekana no rikiria gitumire twike uguo ri nitho tumatukanire kuma engineer atuongerera gutukanirwo ni nitho tukanirwo mageri actually kama siku jana na leo I'm sure engineer hata yeye hangeingia kazi kesho. Sio ati nini? Sio kwanza nilipeni. Engineer na angekiria atiriri kulingana na rugano ruria rumago. Angeigira na kuhuri. Sio kuwa ati kirahinga. Acoke ngire ngari amera ndakinya haria. Matiga ahoria mimo. Tondu ndio moima ataruma ngai. No mwathani ngĩigua nginya ta ingĩgua ngũgeragia kauma na habari konire ngamarora ngauga woi mwathani matigaciria kũmemamara Roseline wa Njohi nĩatũma Ngiri mũndũ gwĩtwo Alice Gĩcobi nĩatũma 500 Ngiri na tukuma kũrĩ Cecilia Gonya na ũrĩnyitĩrĩra haha makai tũtũmĩra ipio tũrĩkĩho wow 10,000 Kenyan money Bakuri Cecilia Gonya God bless you so much 10,000 mama kia engineer Beka Waithaka niatuma ciringi Ngiri ĩmwe Beka Waithaka thank you so much tuhe namba ya thimũ rĩngĩ namba ya thimũ nĩ 0723 na nikio watu ijikio umelodi za kipenda namba ya simu kama akona jaa inaingilia kupeana namba ya simu kwani umeipeana sana mpaka 0723 910 582 yeah 0723 910 582 very good sasa jamii hapa mwiroreri ungimenya nginya engineer ni atheka ri ti ũguo wewe ndwatheka na ndio gutheka mbere engineer gũmurĩte nginya kiuma ngari rĩ ngacheka ndio sasa watu wanamwangalia wanaona kama ni anakataa pesa bas engineer naye ananipigia na mwambia Hiram anapigiwa na engineer wamepigia barozi oni nginya engineer nitagwetigĩrĩte uma ngari jana mtu hadi alinipigia kaangalia nilipata mistikoro 5 juu nilikuwa live nikashindwa sasa hizi mistikoro 5 ni sana na hachoki kupiga nikajua hii lazima ikuwe ni deni kuchukua nikaambua ni yule mtu wa hardware uliambiwa kuna deni ambia pesa ngapi 97 gani 97 hata kama K nikaisha Google lakini nikajua hawa marafiki wetu wa online watakuamua
So tucokerera namba ya thimu na wanirire. Namba ya thimu ni 0723 910 582 582. Yeah. Good. Nigetha turekererie uhoro uyu. Kare ni kama uga Baruthi Ngai ni agagetie ngoro yakwa. Kiturore. Baruthi Ngai ni agagetie ngoro yakwa. Icio ni Kare ni Kamau. Na watch nikiwa hapa Mombasa. Jane Karanja, thank Rose Wangeshi. Hai Baruthi, mtu anaweza tuma na Western Union. Of course, yes. Why not? Why not? Alafu yes. Sigugikinya hata MoneyGram tuma hena gitoto miro na hindi ngeta gonde. Is a certain Dahabshil. Dahabshil. He kanya mukaga koragwo kuo ke na no KCB. Kore twara no tucioneire KCB. O sheto be na lika sheto be to cia kenda ni cia mundu agora kia ha hiramu. Sheto be to na nyamu ya KCB ya tuthiturite dia na migua. Tumeonire KCB. Edson Muremi, this is wonderful. Rose Wangeshi, hi Baruthi, mtu anaweza ni twagucokeria. Rose Wangeshi ni oria, give us name please. Ukitaka kutuma na Western Union, kwa hindi andu maratuma magatuma maritwa nuthu cikaga gwika ati ikarehe thina. Uguo ugutuma na 0723 910 582 ikuruta ritwa Hiram Njoroge Kamau. Wandikithie Hiram Njoroge Kamau nigetha itikire kuma na Western Union itikanarehe thina tondu kuri andu mandika maritwa mere ikarehe thina. Rachel Kiari, I have sent $30. Asante sana Rachel, God bless you so much. Ngai aguturie Baruthi, good job, thank you. Jeni kama huyo Mungu wa Hiramu ndiye tunataka, tushamkubali aende kwenu. Tumemwachilia huyo Mungu aende kwenu. Saa hizi awafanyie kila kitu mnachotaka. Ukweli. Ngai witu ndairagira mundu itamenagira mundu githithi ni undu wa kuaha we urerorera na nduri na kindu Ngai ucio ararathima andu aya maratuma ni twamurekereria kuri we tondu Ngai ndairaga ndatiagira mundu githithi so na kene twamurekereria kuri inyui yes ona godakira ni gwiciria atiriri ona hindi ungorira hathi nyitireire ni kurora hathi harieri na ngamba ngona ndirona tari kiroto ati tari ona andu aria mokite na makora kiharo ri ona mutungatiri ugurite cia ici cia mbere igiri cia mbere tu no mutungatiri wa gurira ni tukamwita tukihingura nyumba ari ureciria na gikeno ati riria akora nyumba teno igirirwo ha ndirakwirire ni ira ciana irahetuka haria ndirigwo ciuga hii nyumba nayo inapakwa leo white angalia venye ni smart akiko nginya kana ni karona nginya gakarugama gakamba kumaka wow so tokera namba ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582 Josephine Wema roiga Mungu wa Hiram na Ithaka na kuomba nitembelee leo na sisi mchana huu wa leo tukiwa Kenya ikiwa saa 8 na kwota tunasema Mungu wa Isaac na Hiram tembelea Josephine Wema mfanyie kila kitu anachotaka mchana wa leo. Kama kuna hitaji lolote analokuomba kwa sasa tunakuomba mtembelee. Kama kuna mtu mgonjwa hapa anahitaji kupokea Mungu wa Hiram na Isaac, tunasema tunakuita wewe Mungu wa Hiram na Isaac, tembelea mtu yeyote anayehitaji pesa ya kulipa hospitali ama bilu yeyote, tembelea mtu aliye na mjengo na ilikwama, mtembelee ili aweze kuonekana katika maisha ya yeyote anayetazama hapa. In Jesus name. Amen. Yes. So thank you. Turarata kurikia ni kurikiria turarikiriria muthenya wa umuthi ngetha session iyo gituke rucio. We almost 2 hours here tuikarite thi. Ndakwira. Mala. Ngaragu we. Nikafadie tutagamia unatiuga. Sasa we, ndakwira ndaigua ni hotire. Tota gwitua. Uthuria hotire uyu. He mundu aiga Chigal Bongore, I will not get tired to contribute to see the end. Well, and Hiram, I pray you remain as humble as you have been. That's true. I do not get you. Na andu aingi makoretwo makinjirwo. Thank you, Steve Harvey. Raiga Baruthi, hapo kuna plot nataka nikuwe jirani ya Hiram. Kuna plot. Kuna plot igiri itigarite. Riu ha ndio yani aria mekuriha mbere. No hakienda hena plot ingi. So mundu wothe ugubatara
kũgĩa na plot no ahũrĩre namba yakwa ĩrĩa ngĩnyita nayo na sorry he mũndũ kũhũraga yamba kũrũgama 0798008008 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhũra na nĩgetha ũhote kũnginyĩra niĩ barothi wa thayũ na angĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda kana kĩeo gĩothe ona area no tondũ ici nĩ gũthira irathira ũguo nĩ ũrenda mũgũnda area no ndingĩgũkwagĩra mũgũnda mwega na handũ ũngĩhota kũgũra hena title deed na kĩega kĩa genuine so ĩyo mĩo ya hira mũno yatumakia Jerry Mukunya barothi bado hamjaweka cutting rods cutting by the way zinakuja leo shiroka muthenya wa umuthi oguo between today and tomorrow hiyo maneno najua itakuwa ikishughulikiwa cutting ndio iratumagwo guona rods igwekirwo na alafu tuwekelee hiyo maneno so ni aresidio horo hata hana shida we have everything we got everything cutting ndio tumiratumwo ngociona nĩ ndĩkucagwo nĩ kũrehwo mũthĩ na rods nazo zitaekwa so hiyo ni kitu itakuwa by Saturday tutakuwa tunamaliza hiyo maneno so hiyo iko sawa sawa. Faith Muthoni nĩatũma ciringi 200 Ngai witũ kũrathime. Jedida Miren nĩatũma 530. Pauline Kimani nĩatũma ciringi 500. Jane Njoka nĩatũma ciringi 500. David Ishaga nĩatũma ciringi 500. God bless you. Becca Waithaka nĩatũma ciringi 1000. Ngai witũ kũrathime. Turarĩkĩrĩria nĩ kũrĩkĩrĩria turarĩkĩrĩria ũhoro ũyũ so 0723910582 0723910582 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ Mwe tatumite kanya mugaku tutanathie kuhoria live stream tutumire nigetha turikiririe uhoro uyu ni 0723910582 0723910582 yes tutumie tumalizie hii maneno tunaleta kuehera live na nikio ndio atakomba gutambura andu igana Tabitha Kariuki pia Mungu naomba nitembelee nimalize mjengo wangu mjengo wako utaisha Tabitha tumesema mtu yeyote ako na mjengo imekwama kutokana na hii project na baraka za hii project hii maneno hiyo sasa inaisha hivyo hiyo imeshughulikiwa hiyo nyumba inashughulikiwa na Mungu atatuma watu itaisha alafu Alusi Mungai contributed from the start and my house ilikuwa imekwama and in a week a miracle happened and saa hii imeisha. There is power in giving. Oh my God, in Jesus name. Let me tell you, a lot of testimonies will come over. True. We will have so many testimonies being given here na watu wa Mungu ambao wanatusaidia. Huyo ni mmoja anaitwa Lucy Mungai ametoa ushuhuda kwamba eti wakati alipotoa na alipo contribute kutoka mwanzo wa tulipoanza hii nyumba Mungu amemuonekania. Nyumba yake ilikuwa imekwama, sasa imemalizika. Alipata miracle in between. Tutakuwa na wakati wa ushuhuda wakati tutakuwa tukifungua hii nyumba. We shall give a time watu watoe ushuhuda. Testimonies are very important. Ndiye kaka utikarete hapo thenyo ucio. Nini ndiramaka na ndiraigwira tha maithori maku. Tondu. Ni angĩkorwo ni mwenyewe ndirakira nona ndaririkana mũthenya ũcio so kutoa kulingana na vile Lucy Mungai amesema kutoa basi it is not in vain titoho thank you Alex ngani gutuma ciringi 50 Ngai witũ akũrathime Jesus Margaret Wainaina 500 thank you ani ndomo ciringi na Ngai witũ akũrathime Jane Wachira ciringi 1000 Ngai witũ akũrathime Lucy Waweru ciringi 100 Ngai witũ akũrathime no iroka indo na rĩu nĩ kũhinga tũrahinga we tatumĩte kanyamu gaku tũrĩkĩrĩrie ũhoro namba ya thimũ nĩ 0723910582 0723910582 tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ maũndũ macio mothe makorwo marĩ mega. Joyce Ndego na atũma ciringi 500 na Cecilia Legathu ni atũma ciringi 500. Monica Njoroge thank you for planting a seed is in this fertile soil of Isaac and Hiram for my girl who is looking for a job for the last 3 years. By the way, let me tell you, mbegũ yo wahanda thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa Hiram na Isaac nĩ gũciarĩra mũirĩtu waku wĩra. Amen. We prophesy and we declare and decree that mbegũ yo handĩte thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ it is not in vain. Tĩri no aragĩrio na nĩ tũkũwarĩria tũwĩre mũndũ wothe ũhandĩte kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba
muciarire matunda na nä kå rä kä ndå gä gå Marĩa mega na mena cama. Na magikeno. Angĩkorwo wĩna 50 ndũkaigua hinya kũruta, angĩkorwo wĩna 100 kana 200 ndũkaigua hinya, angĩkorwo wĩna 5 kana 1000 kana 2 kana 3 kana 10 ndũkaigua hinya kũruta. Tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ. Patrick Muigai nĩ atũma ciringi 200, Paul Jomo nĩ atũma ciringi 200. God bless you so much. Paul Jomo ũyũ rĩ karĩ Paul Jomo ũyũ karĩ kĩrore kana nĩ ũngĩthiĩ nake haha. Paul Jomo ũyũ rĩ 0790 nagwega nĩwe ndĩrecirĩria. Oh my goodness, thank you Muna Jomo. Ngũrigagwo Muna Jomo tũrutaga nake wĩra, nake nĩ akoretwo agĩtũsupport thabarĩ-inĩ ĩno yothe. Ona hĩndĩ ĩyo kwĩna challenge ya 200 na challenge ya 500 nĩ atũma. God bless you Muna Jomo, asante sana, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku. Tũrutaga nake wĩra kũrĩa Kĩgoco FM, arĩ hata tabarĩra ĩtagwo kũriũka na mũthũngũ, to mũthũngũ wa Kĩgoco. Ĩni na mũthikagĩrĩria Kĩgoco by the way, kũhetũkĩra www.kigocofm.co.ke na ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Play Store wethe app itũ Kĩgoco FM Kenya, nĩ ũkuona application yĩ kũu, no ũthikagĩrĩrie radio ya Kĩgoco na ũkanjigua hwaĩ-inĩ thaa 11 nginya thaa 3, mũthũngũ ũkaga thaa ciothe thaa 5 nginya thaa 8, hena Wakarura wa Nyũtũ kana Supergirl thaa 8 nginya thaa 11, Wambui wa Njĩhia okaga thinacara nginya thaa 5, Tabitha James okaga thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, na Team Kĩgoco hwaĩ-inĩ mokaga kuma thaa 3 nginya thaa 6. Thank you. Joyce Njoroge nĩ watũma ngiri 50 kuma Beatrice Mwangi, kuma kũrĩ Beatrice Mwangi, thank you. Ruth Gĩcũhĩ atũma 50, no Ruth Gĩcũhĩ nĩ watũma ciringi 500, Ngai tũkũrathime. 100 kuma kũrĩ Patrick Thuo, Mary kuma kũrĩ Jenny Nyambura, Lydia Wacera 500, 200 kuma Edith Kimũragũ, 100 kuma kũrĩ Rahabu Gĩcũkĩ, Patrick Muigai 200, ngiri kuma kũrĩ Joyce Njoroge. Andũ matũmire kwanza tũingaga challenge ka 200, 150 na 500 ciũkire. Irene Maina 250, gachallenge kau ka 250 na 100 na ngiri nĩ karoka wega. Nĩ gabuka mau 200. Andũ magĩtũmire mũno makĩria 0723910582, 0723910582. Halo wako rudi mwega. Farodhi, nataka kuongea na wewe. Nilipeana namba yangu hapa, ndio 0708 0798 008 008 0798 008 utaichukua hapa tukiendanga. Na nwambĩrĩria kũhũta rĩu. Ndio ukira hano mujoire hajikarete. Jennifer Wangui, Farodhi na Hiram, mugetha mbeca msisahau, tukikuja lazima tukule na tukunywe. Onakorwo nĩ nduvia. Sawa. Lazima. Farodhi, can we also do something for you please? At your pleasure. Vile Mungu atawaambia mfanye at your pleasure. Noe mwejide eja. I'm always comfortable and much okay. Pauline Wanditi shiringi gana rimwe 500 from KCB dinamenya no ucio ntogorora get rudi nyagana to 200 kuma kuri Rosa Wainaina 200 kuma kuri Julia Waweru mere mkubwa na ithu tutekugweta gati no urute 200 300 5 ngiri 150. Hawa watu wanatuma sana bwana. Yes. Niki tukuhingagĩrĩria irathimo cia andũ. No ugire mũndũ wĩna 50 ndangĩrathimwo. No ugire mũndũ wĩna 100 ndangĩrathimwo. Yes, injini umefanya vizuri kutaja hapo. Ate Faru gai iguaya Farodhi endelea na mchango kwa watu wa USA ndio wanaamka saa hizi. Mungu watu wameoka alega. Hapo no ndeithie wĩra baadaye kudamwĩra radio-inĩ. So Ngai Damaresi Mwangi thengi na atuma ciringi 700. Miriani Disho 150, ngiri kuma kuri Teresia Butler atuma na GB. Lucy W Bogwa atuma 1490. God bless you all of you. Yes. Orosho kile mwega. Hiram, tunahitaji kumalizia. Tondũ nĩ twahite target ya umuthi. Twina ngiri 211. What? Pero gire mwana mele.
Nona guo ngirete. Can you imagine gwiciragia. Niguo kiuga nĩ kũrĩkia. Abaka rigwa atiriri. Harĩa nĩ tũkũgera. Harĩa tũkũgera rĩu tũkũrĩkia. So tarekereria namba yaku ya thimũ. Nĩngwĩcoketie hau. Mũndũ wothe ũgũkora video ĩno online ndũkaigue thoni gũtũma 50 100 200 3 4 5 ngiri 700 900 8 4 2,000 10 20 50 kĩrĩa gĩothe ũkuona ũtũtũmĩre wakora video ĩno online tũthiĩ na mbere na kũnyihanyihia target ĩrĩa tũraheanĩte nĩ njũĩ rũciũ tũgĩũka tũkamba kũheana ithabu rĩa kĩrĩa tũgakorwo tuonete by the iria tũgakorwo tũkĩingĩra online mũthenya wa rũciũ. Angĩkorwo nĩ ndire ndĩranoga ndĩta barothi kuma mweri wa 10 onawe ndũkanoge na ndirĩ hĩndĩ ndahoya mbia cia data kana mbia cia maguta ngoretwo all way through mĩeri ĩyo yothe ngĩthiĩ live mahinda marĩ mothe and we thank God for everything. Na reke ngwĩre barothi harĩ ũndũ ũmwe ona tũkĩrĩkagĩrĩria nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhana Ngai tondũ korwo mũndũ ahana Ngai nĩ ndugaga ng'ania ndakagĩa nĩguo no Ngai angĩkorwo we ndũrĩ wanoga Injini atwĩrire atĩrĩrĩ tũgũtigagĩra gũka online. Injini atwĩra cokai online andũ acio Ngai nĩ amarathimĩte na nĩ megwĩtĩkĩra kũheana. Angĩkorwo Ngai nĩwe ũmĩte mĩeri ĩyo yothe ũmĩte imagine niĩ ona ndirĩ ndona mũndũ ahana ta Weinji ũrĩa barothi. Nĩ Ngai nĩ grace ya Ngai tondũ na nĩ ndingiuga atĩ nĩ hinya tondũ reke ngwĩre nĩ ndĩrakinya handũ ngakua ngoro ngeyũria ngoiga atĩrĩrĩ baba githĩ ti watũmĩte twambĩrĩrie wĩra ũyũ no we ũkũũrĩkia rĩu we ũgĩkua ngoro rĩ niĩ yakwa ĩrarĩ thĩ rũ yaku nĩ ndĩrambagĩrĩria. Aya tũrĩ hau rĩ Royce Mbĩrĩrĩ atũma na send wave ciringi 8,000. Thank you very much. Catherine Mũndia nĩ atũma ciringi 500. Jacinta Mũirũ nĩ atũma ciringi 100. Jacinta Mũirũ Kuria. Nitatuma usiku M-Pesa yangu imehang kidogo. Very good. Hapa naona watu wengi sana watatuma pia usiku. Mimi nawaona na macho ya kiroho. Unaweza shtuka kesho tukikuja hapa tuwaambie tumeweza kumit target. Mtashtuka sana. Rais tu giri magana mere mato ndi wangu. Yes. Na nĩkĩo tũiga angĩkorwo Ngai akũhete ũhoti wa kũheana 10,000 ũkaheana 2 heana icio 10 Ngai angĩkũiguithio heane 20 tiga kũheana ĩmwe heana 20 mũgĩtũmire ngege tondũ ũguo nĩguo Ngai atũrathimĩte na njĩra tofauti. Ndĩmũgegu Joyce Njoroge thengio no atũma kuma kũrĩa Oxford Eunice Wairimu thengio Monica Njoroge thengio Mary Kariuki Betty Blessed Mary Wathoni Suzana Wairimu no Wajiro Mother Ihatu thank you. Mother Ihatu nĩ era Golden Bazaar to no kugĩte ndio ya money surprise rĩ nĩ amera macamare thutha wa hema mabange. Anyway thank you. Miriam Ndisho thengio Grace Muthoni Paulino Wanjiko Team Karu Sweetheart Sweetheart ndaratĩra Jane John Jacinta Moiro Francisca Wanjiko Tabitha Kariuki Kari Stanley Sheila Henrich Margaret Magere Grace Muriuki Lucy Gathoni Lucy Kibbs Joyce Waitherero Joyce Njoroge Golden Bazaars Jennifer Ngoi Esther Muigai Mire Wangoi Joyce Mary Alice Wahu Royal Home. Karibuni ranch hapa Tango. I have been seeing you passing by. No, wait a minute. Ko na nĩguo tũrĩ Tango rĩ mũkawa ũyũ wĩtagwo Tango wĩ haha gatagatĩ ka Kimbo na nĩ harĩ ka wash bara na ti andũ ũkoraga ka wash ha bara-inĩ tũkĩingĩra Tango tanakinya Hamagi harĩa tũgũraga iria Ngai tũrehire ndeto cia bamĩrĩ haha no na Hamagi harĩa tũgũraga iria hau thutha nĩ harĩ petrol station na hena Tango car wash. There is a big hotel iko hapo inaitwa Tango. Kundu kuhana green. Ndio guo. Tabiorore wega ni rangi atwetira. Atiriri Royal Home. Karibuni ranch hapa Tango. I have been seeing you passing by. God bless you Farumbi. Niki uratutisha na njira iguo turi hapo. Turi hapo. Tucokeria huko. Atiriri. Ndukahore namba ya hira mutu yake ni ukweke hurwo muno hura yakwa
0798 008 008 huko mnatoa ngalamu Wote mnanyama. 0798 008 008 kurigana na ngalamu ndo apirira aja na ndo akone ithe haure ndo ima Mutu motu ndonagia matanuko. Gure tejali aroria namba ya kuongea nyuma ya 10 to surprise Farodhi. Ni Madhai Hatu ako hapa tu, utamuona hapa. Madhai Hatu na bado ako kwa zile WhatsApp group. Ako huko. Grace Muriuki Thegio na kuambia Farodhi usienda, watu wa USA waamuke tufike 1 million. Amshua wakiamuka wataona hii video tafadhali yake. Oi makai. Niende unita ahudire mahai. Tutugacoka ha rucio. Hiram can be a good MC. He mundu wa notice wina kiheo kia OMC na comedy as well. Bas, you how? And Mboro Aroria, did you get mine? Tumeiona hana Mboro, asante sana, God bless you. Doris Rokari neto mamaga na matano, Eunice Mwangi neto mamaga na matatu, Agnes Mwikazi neto mamaga na mere, Giriku makore Jenny Kamau, Janet Bobo shiriki magana mere, magana mere kumakore Jenny Maingi, na magana matano kumakadiri Mundia, na kwa hii daleto na Giri magana mere matu didiri. Asante sana. Na gaini akire gane kure hewa na hii todo. Fundraising nesi gireke kana corona. Imagine. Ate giri magana mere troi magana magana. What is that? Luti oguo. Wakikorwo be uramaka oguo enie mwenyewe. Gakira. Abiwa gari thengio. Froke thengio. Modo wetoru Seirogo, congratulations to Hiram. Thank you. Konsobura, thank you. Pascal Macau, Susu, and Boro, thank you. Rĩu Hiram. Yes. Gatũrĩkĩrĩria na Ngai wa muoyo arathime andũ aya othe matũtũmĩra thengio hana Wanjiru ndo na matano maku. God bless you so much. Mathai Hatu nĩ atũma namba ĩrĩa ya thutha wa hema ũrĩa ũkũragia ngwĩciria na namba ya Mathai Hatu hau ya thutha wa hema. Thutha wa hema. Nĩ kwĩna namba ya thutha wa hema. After me andũ magĩthiaga na mbere gũthiĩ na nĩ namba ya thutha wa hema. Golden Bazaar, Farodhi ni favor iko juu yako, sauti yako ina baraka. Asante sana. God bless you Golden Bazaar. So tunaendelea. Rũciũ nĩtũgoka tũheane. Tũrarĩ na target ya ciringi 600 na ira turona ciringi 160. Thaa ici haha online nĩtwahota kuona tũkorete ciringi 160. Tũkorete ciringi 66 na twatiga cia kinya 223. So twathi tuonganeria ithabu riu na arĩa megũtũma between haha na rũciũ ri nĩtũgoka tũmwĩre kĩrĩa tũgũkorwo tũtigĩtie tondũ ndona andũ arangi makinya ngeno megũkinya nĩ kuga rĩu nĩtũtumagare nĩkũngatithio tũraida. So Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ muma online. God bless you so much. Namba ya Hiramu tũkĩrĩkĩrĩria biũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582 and of course Lucy Gathoni namba ĩyo watũtũmĩra rĩ namba ĩyo ndaheana yakwa rĩ ngora inbox ũnjĩre ngwandi group 0798 008 008 ĩyo nĩyo namba yakwa ũngore inbox nĩngũkwandi group-inĩ na tũkĩrĩkĩria hau mũkĩgĩa na mahinda mega. Ngai tũmũrathime wewe gũkora video no thina mbere na gũtũma na nĩ ũkũrathimwo. Engineer namba yako ya simu ukora tume hao tayari ndio namba yako ile ingepeana namba yako ya simu tena. Kuna mtu angetaka kuongea na wewe atiana namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0713 00 43 65. Rudia tena 0713 00 43 65. Okay. Yes. Thank you so much. God bless you. Tafadhali kuongelea muthenya wa rũciũ. Thank you so much. God bless you.